one and only Mheshimiwa nyuma kwa kuga deputy president tiga tutaiguire okuga president ibida rya Kenya. Amen. President ibida rya Kenya. Martha Karua, good morning. Morning. Karibu sana. Bana wenzako kwa studio. Karibu sana. Tutige gwetereire muno. Ni wega. No niungiamera ni wajiga dark room we. Ndagika ciga nona. Akohe phobia. Ona nikumireria ndomireria ngwenda aku guthie. Ni wehia wito. Ndugakembaki kau ni tuma. Ni tuma kau ni wehia wito. Na tondu ni njui mu Kristiano twahoya uturekere. Ni wetereirwo na njira nene muno na ni njui rugano rwaku no anga rwanandikwo gatheti ni tutigwo rugano rwaku na ni undu wa maundu maria makoretwo kuo nikio umuthi tugutika muno tondu muthenya wa umuthi he mundu ukuigua o kaundu aigue haya ona Martha Karua anagerera maundu ta macio anathukwo ni muturire anathoma hiya tari iratu manararira ndiuwe rugano rwake koguo ni tugukorwo tukigayana nake rugano rwake muthenya wa umuthi na wigue wi karibu sana guku gwa Kameme Kayu ka Muingi na tukwanjiriria na marito maku na twikwire karibu sana. Okay, marito wa mbere reke nyamukire gukaribithua na ndimwire ni wega muno ni kunjita. Karibu. Na ndikikethie ari othe mathikiririe muthenya wa umuthi. Marito makwa ni Martha Wangari wa Karua. Martha Wangari Karua. Marito ma kibande na maria mothe tuwi. Maria twikiraga haria ballot. Gutina mangitigacu. Na Martha Wangari wa Karua aciarirwo ku na mwana wa kaigana hihi. Ndi mwana wa keri. Na njiarirwo Kirinyaga. Kimunye. Na ngathomera na ngarererwa Kimunye na ngathomera Kirinyaga nginya form 4. Tuthikahora nigetha tuigwe maundu mari ogereire ugaciarirwo Kimunye. Ni mutumia ogwitwo mami etagwo Josephine Wanjiru. Ona mami etagwo Josephine no witu ni Josephine Muteo. Na ni ukiwe ku tumetaga Josephine. Josephine Wanjiru. Na muthuri baba witu gwitwo atia? Etagwo Jackson Karua. Kana Karua wa Njaruvio. Karua wa Njaruvio. Wow, Njaruvio. Njaruvio ni the. Ndakwira umuthi twi mbere. Wita kana kairitu ga keri kana ga keri. Ndi wa keri na ni kairitu ga keri tondu first born ni my sister. Etagwo wa wira. Nawe ugacoka. Wangari akamucokerera. Na no oyo. Wangari witu hareke tombe tumwita Wangari witu nginya haria ari ukira Mheshimiwa. Riu kuri ni magugwita kari kana wetagwo Wangari. Na aciari mararuta wira uriku hindi yo giciarwo. Eri ni arutani. Marathomithia cukuru wa Mukinduri. Kana nikio koragwo wira-ini uguo straight line hihi. Ndungimenya no binde weri ni mathomithagia. No mami anjiraga thutha wa kungia. Ni atigire kuthomithia riu tondu ni agia ciana igiri arere ciana. Niguo gwekagwo tene. Oya. Koguo agitiga guthomithia ko ni mwarimu. Ari mwarimu. Na baba wanyu ari mwarimu. Baba ni athomithirie until retirement. Riu wikuria waingira Kimunye primary. Ndaingira Kimunye primary. Na ndugugithoma na mathina. Actually retwo Mugumo primary school. Itura ni Kimunye no thukuru ni Mugumo primary school. Koguo na nduguthoma ati na mathina ma kuingatirwo bithi. Mutiari fees uririkanage. Haya. Ndui rika ryanyu mutiui. Tutiui. Ngithoma na rika riakwa rikithoma. Thukuru yari ni thirikari yoyaga ngarama. Okay? Yes. Gugicoka gukiambiriria kuribwa ciringi 20. Haya. Okay? So a token. Yes. No thukuru yari fully government aided. Koguo gutire kindu murariha. Riu tige isu token 20 bob. Koguo gutiari uboro wa andu kuingatwa thukuru na aca. Oh my. Wathoma kuria Mugumo riu nginya class K. That's nice. Class 7. Iyo yetagwo ni KP. KPE. Ni ukuhetoka? Ni. Wareka ire tukogi? Ni ndabetuka no ndina wa thukuru ya thirikari. Na video ni nyumire Mugumo. Ndathi Kabare boarding. Haya ni guthi boarding? Ni guthi boarding. Haya. Some 8 kilometers from home. Kabari. Twa metaga. Ruto meta Kabare no ni corruption ni Kabari.
Koguo ni ndathi kabari ndathoma class 5 yes class 6 na 7 na tware ona my sister wa wira twathi St Michael's Kirugwea riu guku mwathie boarding riu ndekira standard 7 St Michael's Kirugwea thukuru tari ya thirikari ne boarding school thukuru ciothe ciari cia thirikari primary no the boarding section yete gukorwo ya thirikari muciari akongerera kindu uboro wa private school woka thutha right riu warikia kigeranio guku boarding ndukuhetuka ati max cia ni ukuhetuka ni nguhetuka no ndi no wa thukuru ya thirikari ndo wa Kivuria Girls na mundu urenda details cio uboro ucio wega ibuku riakwa ngari launch 17th of November 17th this month next month koguo abangu muboboro na njira ngubi ndi kurikiria no tuguthoma riu no wakiigua riu ni ndakithi Kivuria Girls na twathio na my sister na ugithoma ri tutanathie Kivuria Girls na ni wahetuka ndo noyo thukuru ya thirikari wi muremi ni urathoma ni wina tumitugo twa ciana cia kawaida kana nduri muremi gwiciria gutiari no remi uroneka mundu e primary tondu no gukura murakura na mutie na maundu maingi gutiari na problems ni primary riu no ingira Kivuria high school ingira Kivuria na ni boarding onayo ni boarding na kuku nako ni guthoma ni tukuthoma na mathina hari mathina ni manjia ni kuri kinya tubewe berandirirege haya ejere twate ngure kiria at least stamp gitingi nikiweka hindi yo cukuru no waji uremi riu gutiri undu munene gukorwo ati ni uraria kirathi etagwo noise making kwariria mundu uri ungi wirwo kure kimuti kinene ta woraga mundu githuki ngiuga nari riu ari horo ngora njiriria ari ndogukura bewe bera ringi haya ndokiona ni twambiriria kubitania na mwalimu mwanjia riu ni wanjia no tena uru no kwikindira tuna kuga aba ndirona tora mbinyiriria reta kaundu kangi kara kanjagirire ta imagine mwana wa form 2 agikura angona ndari kiria ndari form 1 ugikura gitingi ungibota atia ndonete angi mabetwe bera riu na maninire ciumia ithatu na mari andu eri na ni matethagua ni students iria ingirira mwalimu atareka atia atarathomithia atarona nona riu ciumia ithatu ngiuga nari ndugukura ti wa ngari ngikiamba kwingatwa na ngicoka haya na ngacoka nyingatwa ria keri hea ringi na no is making guti undu ungi koguo ni wari na inegene ni wari inegene riri o uria ciana ciaranagiria tugukiaga kwaria niki na nginyona te mwalimu akithomithio randikwa ni prefect mwikirathi riu wende yo mwalimu ni akithire muno tondu arenda kumbura the backside haya jikariro ati na a stick mwalimu wetagwo Mwangi ngimwira ndikuburo tondu aranjira nyinamiriria ngimwira ndikuinamiriria twana mwiritu wetagwo Wakaru twaregire turi andu aya mutikoinamiriria na mwalimu ndekwiganira ndegugitutengerithia muinamiririe Wakaru akigwa tukiura agwa mwalimu amukinyirira amuburire ngai njira athuire ciumia ngirwa tondu ni ndenuka ni ndikirwa besha across rugirine ni ndenuka ni ndoka na baba na ngikigwa baba makiagio na mwalimu tondu twoka ngwirwa njikare nja mingire thiini makiagio na mwalimu akimwira ndangibura a female student on the back thutha akirwa iyo ni against the code of regulations riu ni ndirigwa kindu kiretwa code na ndikio nduranyita niki no ndirigwa baba aramwira nengere another punishment na ni arega kuko baba agitu withdraw from the school tukithingiria mbunginya my sister haya riu mukiuma guku Kivuria tukithingiria mbu after 2 terms tondu video headmaster wito wa Kivuria etagwa Gomez ni mugoya nari rutha ngoa agatigira riu Mr Mwangi riu oka riria akorire
nĩ tũrathamire na ndarĩ a bright student agĩceria baba agĩtũmanĩra baba akiuga nĩ arenda students ciake icoke haya na nĩwamenya nĩ twacoka Kĩbũria haya na ndekĩra kĩgeranio kĩretwa Kenya Junior Secondary nĩguo arĩa maretwa junior matigecirie nĩmo mathi secondary ũrĩa mbere twathomaga nginya form 4 no kwarĩ option ya mũndũ eke junior twamĩtaga junior secondary school wakinya form 2 yes nine ndaoptire gwĩka na nĩ ndirikanaga ona baba nĩ ekaga tondũ arutani bĩndĩ ĩyo nĩ mathomaga nĩ ũndũ wa kwĩ upgrade yes rĩu twagĩka junior na baba arekĩra center ya Kĩrũgũya na ndĩ Kĩbũria na ngĩbetũka wega junior wow no ngeopti andũ nĩ maumaga magathi teachers college yes. no ni ndarĩ na bata na kũthi na mbere na gĩthomo koguo ndathire na mbere na gĩthomo ngĩcoka ngiuma Kĩbũria form 3 yes no ti kũingatwo ngĩthi Karoti aca rĩu nĩ gwĩtwara twacemanirie twacemania kutusi na iretu tũgĩcoka rĩ tũkĩrana na mũrata wakwa na nĩ arĩgirwe ngĩmũgweta rĩu ndikĩo kana nĩ ngũmũgweta ndakamake Janet wa Maria tũkĩrana tũkĩrwa twerwo nĩ arĩtu a Karoti the fees ya Karoti yarĩ nini negana rĩmwe gũkĩra ya Kĩbũria na ndũkĩberwo mbeca cia tamu tũkĩona wega nĩ kũthi kũu tũgũtigarĩrwo nĩ igana wale wa mukora design my sister nĩ acoka Kĩbũria no nine ndathi Karoti twĩna Janet na bithi yaku na twathi gũteciũria tworirwo no fees kwamũkĩrwo na kũingĩra cukuru gũtiarĩ maũndũ maingĩ ta rĩu eu nĩ ndathi Karoti ona uniform mũtirorio tũtigũkĩgũra kũugĩtĩra ti bamwe na uniform hamwe na uniform watigwo na igana rĩrĩ rĩu nĩ rĩake ũrenda nĩ rĩa pocket money kai wako ndũkĩoĩ hĩndĩ ĩyo wĩna gakũmi kana gatwendi ga pocket money no ũgĩkombea na igana rĩ sawa koguo rĩu nĩ ndandĩkire marũa mũciĩ na ngiuga thukuru ĩrĩa rĩu niĩ ndĩrathomera kũna abonyitĩre hau igana rĩrĩ rĩa pocket nĩkĩo ũrahũthĩra nakĩo atĩ kĩnene gũtirĩ twagũraga ũkũgũra cukari ũkagũra koko nĩguo nyuaga cai na rĩngĩ ũraũnyua na maĩ warm marĩa waruta kitchen na nĩ ũrĩkĩgũraga Blue Band nĩ ũndũ wa kũrĩa gĩtheri na Blue Band ega kantini ga cukuru ati kware kundu ko wateti undu ati munene turenda igana riri no but ni wega go save reke ona taru uraruta wira no go advise you save ni saving scheme aciari mathikiririe aria mena ciana koguo ti horo ati mugeni ati mwana kuingatwo eko punishment mwana kuga arenda cukuru ng'eni ni maundu maya mari kuo no ni andu magaikara thi magacira yes riu ni ndakoragwo na maundu meri ni ndira perform wega muno no no igwe ni heirwo kiria punishment nduga ndigukura no ni ndiarekaga punishment ndaregaga dona inene muno riu na kithungu ndikio it was manifestly excessive yes harsh and excessive yes yeah no ndiakio iciugo te icu no ni ndonaga kiwira giki mwana ngera giki ndingivota ari na ndikoina mahurwo ni on the back side they wanna dikio ndiakimenyire githungu it's indecent no ndiakire njwe ciugo te icu no ni ndigiguo ogutiguo ndingienda ningi ni ndonete ona twi primary anake nĩ mumabũragwo na thutha ere tumabũragwo njara korwo mwarimu anjĩtirie guoko rũbĩndĩ mũnengere in the morning ona akorwo nĩ painful no ndĩngĩekire atĩa nĩ ũkũmũnengera ndĩngĩamũnengerire rĩu nĩ wathi cukuru ũyũ ũrahonokia ciringi igana na wandĩka marũa na ndathoma we nĩ ũkũhetũka ngĩkinya form 4 gwoka mwarimu umĩte bakuhĩ na mũciĩ mena tũmaũndũ we a business gone sour family yake na muthe na ndona akinyonera na ndabũra riboti first time ya form 4 ni ndabũra riboti muciĩ ni ndironerwa muno riu ndacoka ningi ni ndonerwa ringi na ndaga kũmĩrĩria rĩu wonerwo atĩa na ndamũcokeria ndigũgũtarĩria muno thiũgoka hani tũhutĩrio hanini nĩ ũndũ wa arutwo arĩa kwanza gwoka mwarimu gwoka ciana njerũ mwana wa form 1 na ni ndenũkĩte mũciĩ tondũ ni weekend ya Labor Day tũbetwe rũtha
head girl erwo ati noe mattress ciara matekuo anengere acio maroka ne ara matekuo ne makarutirwo mattress mekatia macoka koguo ndacoka ndakora gitanda gitena mattress ndera head girl ne ndenda ndero no woire mattress yakwa ndagithia kiaririe mwarimu njokerio to ningubatara gwa gukoma ni athi kwi mwarimu na mwarimu amwira gukabingurwo Monday njethe uria ndingikoma you know I share the bed with someone else riu ni ndera pressure head girl ndamwira coka wire mwarimu ni ndigushare na mundu I want a mattress muto waku riu yo niyo yarehe thina the next day mwarimu ni ndanengerwo mattress no mwarimu ni oka kunegenia kirathi ati ni ndiraharacaga Pascalia ati ngimwitia mattress riu you know endaga ngomeku riu ndambire ngikira githi na mbere na kunegenia rugamite hau ngiguo ndabiukirwo banini ngikimwira atiriri riu kumaria bau riu ndiguguturiti ta mwarimu riu nguguturiti ta mundu arika riakwa unjire uranegeneria andu kana urendaga ngomeku riu bau nibo bumire thina riu ndenukire kiabiu nditegucoka cukuru expulsion it ended up with an expulsion matu invited to the disciplinary proceedings no ngithi ningiuga ndina batana gucoka thukuru yo riu ndekarire mucie from May to exam time. Oh my god eyo ne G ndekarire mucie kuma May no ndakibetukire no gezinda aria mari thukuru about as a fact as a fact ndoe tiate yari cukuru yari na mubango bede ona gutwika riu it's one of the best schools in Kirinyaga Karoti Karoti girls ni mundu wa mbere wa kuthi A level na kuthi university we ona tondu ikara mucie ndaikara mucie ni ndare na marks iria njega na bede oni second yetagwo division 2 wow tondu riu mathabu tutiari na mwarimu form 3 na ngiona ni ngwigia bure na ndire mabota without guidance in my head gimenya ni da drop maths no amenya gutietikiritio it was a compulsory subject koguo riu ndingira kigeranio ni to gukiandika ritwa na gucoraga triangle na gweterera the first 30 minutes na kuma koguo mathabu ni ndecamite I will not get anything no to ni ndandaga guthie A level ni ndamenyaga subjects iria ndira emphasize niguo betuke ngia na combination ya guthike A levels and with God's grace it came to pass na niki urari utakomaka ate we wathire ugicoraga triangle no gicukiterera ndiakibangite tondu mathabu ndama dropire in my head to form 3 tondu riu ona mungiuka kurutirwo form 4 utire kindu kunyita you know ni ukunyita but you take so much time you might end up not performing koguo irio ngibota kwiruta wirute cio na mwarimu wirute cio Wangari witu hetuka niwe watongoretie we ne gugitongoria na marks cia kuma division 2 tondu ndina mathabu na ngikioya guku Nairobi Girls 4 A levels all through we cukuru ru oka A levels A levels ru guthie kothi iriku ni mwathura kothi hindi yo mundu athuraga subjects ndekaga literature in English history and divinity waingira riu A levels waingira ku Nairobi Girls. Oh, Nairobi Girls. Hey, riu no ka Nairobi for the first time. Uthomere gicagi. Nenderete baba riu ndikwenda thukuru ciaku ni ndaciegania. Ti ate ni ndoe Nairobi, no ni ndeciragia I need a change. Yes. Riu ngioka Nairobi. Riu no waingira A levels. Ni uguthoma? Ni na betuke na D University gwika law. Aya. Video yothe ona day form 4. Nderiragirio gugeka law. Aya. So I was studying betuke form 4 D level D university gwika law koguo all through kuma we ayanga rwenda gutwika wakiri ni ndamenyete ni ndirenda kiundu ta na kiu nikio Ngai akuheire gatuge ndathire igoti-ini ndwarite baba tuthiete kirugwe na baba agithie igoti-ini angari na a traffic ticket yes ni ndiwe ni atia ndonire tukiuma ku ndamwirire ngwenda gutwika jaji haya aikinjira ndagiretie na ndararega but no nginya thome na binya muno I have to really work hard yes so I was pursuing that dream wow ko wonete jaji mutwarite baba wanyu igoti-ini ukiugo gatwika jaji ni waingira A levels Nairobi school Nairobi Girls ni ukuhetuka
nathie university. No hindi o mutiri na mathina ma fees ni uratwira. Fees was not a problem. Ndiari na thina wa fees. Baba ni ararutana. Ni turarima kaua ona majani no turarima. Nena gatuka. Gamiati ndavo. Kwoguo tutiari na thina. That's nice. Riu wahetoka Nairobi Girls. Ukuingira ku? Nairobi University. The University of Nairobi. Gutiari ingi. The University. Tondu gutiari ingi. That was the one. Na wahetoka na max cia guthie guthomera law? Straight away. Wow. Na kirathi kiu gitu twathire andu 5 gwika law. Ate? University ngima kana ege? Andu matucindite. Andu ana Nairobi Girls twathire 5. Andu matucindite. No Alliance Boys tondu yari na anake 8. The second school gukorwo na andu ingi kirathi-ini kiu yari Nairobi Girls. Nairobi Girls thaa ici niyo yetagwo atia? Njigagwo igitwo Moi. Okay. Moi Nairobi Girls no ni ndathomire igitagwo Nairobi Girls. Girls, Ndiwa igitwo atia? Moi. Etiagitirwo thutha watuthiete. Thutha mumite. Ni waingira riu kambi the Nairobi University. Kwina mathina kana ni kwega? Kundu gugikora andu mumite kundu guothe na andu Kenya ngima mena meciria ngurani. Yes. Akorwo reciragia we outspoken ugakora andu angi very outspoken. Atia No ndambiririe gukora uguo Nairobi Girls. To niku twakorire mixture ya andu ugakora andu mumite different places and different tribes. Riu no gerikia gukinya university you've already tasted a little bit of it. Riu waingira the Nairobi University. Riu ni kuthoma wakiri. Ni kuthoma watho. Urathoma urakoma guku cukuru. Ibindi yo gutiari undu ungi. Muroyo mugathie House of Residence. Toto university population yari ta 3,000. Yes. Kugo murabewa House of Residence. The accommodation yari automatic. Tuition ni ndebene thirikari tondu roni rura twabeagwa. Help. Twatinagio etietagwo help no ya kireo na rito. Yatinagio uratinio mbeca cia tuition directly. Ugatinio cia accommodation and food. Iria igutigara ukanengerwo boom twamitaga boom ito no anyita mbeca moko-ini. Riu ndio no amenya akoro nduma na nguo cia kuigana ni ukugura. Ni ukugura. Akoro ni uragura mabuku. No tutiaguraga mabuku muno tondu library yari na mabuku ma gutwigana. Na bende yo ciana itiragite ukora wa gutinagia page. Mabuku makoragwo memega. Mare mothe page ciothe. Ndiye riu mathiaga guthoma magakora page ni njomore. Ninge ni ingi muno. Yes. Na facility itiri cianene bua kwoguo. It is not possible ungithoma utekugura mabuku kana uteguthi online. True. Kwoguo riu guku ni guthoma. Kuu ni guthoma. Takanyoi. Tutiagikoririo uria wathirwo mamundu ndagikaga uria Rome hiana. Katuge university yari njega. How was your life in the university? Yari njega. Muno. Na mathino maria makoragwo kuo. Ringi gukorwo ni turona irio ni itiraruo wega ni undu ni mass production. Ni tware na migomo. Na tuki improve ro irio igituika 3 course meal. Yes. Na maundu ta macio. Na nikuo guthio joini uhinguke maitho ge siasa. Twambiririe gwika demonstration cia co-oppose thirikari yeka maundu matagiriire. Where's university? Ni muno. Where you know Kwanza shoot to kill. Police ya shoot to kill. I remember us demonstrating. Shoot to kill? Tukira thirikari itiagirwo ni gukorwo igika maundu ta macio. Muhoreri thathi. Na gwika uria. Tutigukiura manjiririe gwika uria andu matiguikia mahiga na ture. No uria nie njui na ni nginya umuthi. Na hindi yo ni thirikari iriku ya Moi? Ya Moi. Uria njui ni ati nginyagia umuthi ciana cia university. Itiambagiriria na guikia mahiga. Ikoragwo i peaceful. No mathi guikirio tia gas na kuhurwo ni borithi. Hau niho fracas yumagira. Kwoguo in my book borithi nio mathia ku riot. Ciana. Ciana nio makrietaga the riot. Through use of excessive force. Wow. Ona nginya ria tura demonstrateaga twi Azimio. Fracas ni ya borithi. Na mitu iria mitume ni the system. Andu mambagiriria wega. Ungiatuonire tuki walk ka Wangware kana ino riu shoot to kill. No, this is recent. It was like a carnival.
andu maratutunga makiinaga makenete thina uriuma borithi moka na mai macio mao maroge mare ma green na red shisha guturehe urogi na ndogo yes na kubura andu na kuratha no ru ndiramba thina umaga riu ona ngwenda gukwira atiri uria gwekikaga bindi no gugwikaga umuthi ati mundu wa ku demonstrate ndakoragwo na mabiti akoragwo peaceful yes andu aria maretaga thina ni borithi na borithi munjigue na mumenye katiba ni itikiritie andu ku demonstrate na wira wanyu wagirirwe no mumarumirire from a distance yes ku ensure peace no ndwagirirwo ni kwambiria gwikiria andu urogi na kiria na tear gas yeah. na ndogo koguo riu na kuraga andu na kuraga andu koguo we university hau niho waingirire ikundi ici cia demonstrations kianjuge atiriri kana cietagwo activism eguka no activism ikoragwo almost inborn yes. tondu no ngikorwo na cukuru kana kuria kwothe wona kaundu gakithiuru ni ukuruta mugambo yes. yeah. Yeah. Koguo kiundu kiu ukurite wina kio ni mwanjiriria maandamano guku Nairobi na no uragithoma tureka maandamano thukuru ikabingwa tukenuka na tugoka na tugathio na mbere na ukahituka university koragwo na maundu maingi onkorwo toretie kuu kungi ni binya muno tigati riu no kireme tondu matirakorwo men guaranteed yes. muturire irio gwa gukoma na mbeca cia cukuru tuition yes. no bende itu kwari binya muno remwe ni githomo university tondu maundu mothe ukibangirwe yeah. na hindi no mura demonstrate hindi ya Moi ni kikira mugia githe ndiakwira ni thirikari kuga ati borithi mena rutha rwa kuratha andu na kuraga na katiba tiguo yugite na uboro wa thirikari gukorwo ikinyamaria lecturers yes ni undu ni maratwandandura meciria kuona mawaganu aria mareku riu matikwenda lectures public lectures yes. irareta maundu tacio yeah. na nyumukagwa street kwoguo aria mara demonstrate umuthi mumenyage twathomire ote inyue na mathino aya wow no ni tukwivoka muthenya umwe Kenya ni gacenjia na demonstrations ituike kindu gia kawaida yes na borithi icanuke imenya ati wira wao ni kurangira yes na kurangira tikuthi kubura andu kumeikiria ndogo yorogi kana mai morogi ni kuona ati gutinu mathina ukathi kungadia andu acio musara waku ni wa kurora gutikage thina tikunina mundu na tiguka kureta thina Neko ngoguria kiuria kiu tondu ni tuku imagine ngai angikenda hihi uratongoria bururi uyu tondu hi uratigitie hanyeni na marigo kana korwo ni we wigitiini no uthondeke horo-ini ucio wa sector ya borithi no tukirikiria tondu no tuririga siasa kanini tombe tuthomerwo mohoro kandani wa inaina. Asante sana, reke tucoke kuria campus na ni riu urathomera uwakiri na wanjira muhindi yo matuko macio mugithoma no nginya ngiahitukire kwari binya muno ukorwo te kubetuka it was almost a given tondu ukine indo ciothe yes and the time yes yeah. na besha yeah. Ketuge muno na ti besha tondu boom yokaga tukamira na igathira no igua ndukarara utarite yes ndurabuta wina nyumba ya gukoma turathi maguru tukambata House of Residence yes. tugoka to the kiria kuria turathomera irathi maundu mothe ni mabange urathi ugakora irio nduge maundu mothe ni mathondeketwo ungikiaga gwika uria niki no nginya ngihetuka na we mugima riu titarire urari thukuru koguo ni uramenya kira gikurehete yeah. No ni njukwa ri ona andu makire magahi matathomaga anini muno wow. Kuigua mundu utenarikia kwari binya ni uguthoma no rikie no hetuke na thie law school ala riu kuingira law school ko yari Kenya School of Law na yakoragwo aba opposite Christ is the Answer Valley Road yes no waingira riu law school thutha guthoma miaka igana kuria campus itatu riu ukuingira law school uthome miaka igana mwaka umwe thoma mwaka umwe na warikia hau ona nditarikitie mieri itigarite iri turikie twoka twekwa interview amwitu twandikwo magistrates aria angi mathi gwa foreign affairs aria angi gwa cooperative thirikari yari na nyota ya rutia wira tondu ni bindi kuroka
thirikari irandandura maundu uririkana independence ni 63 yes koguo riu thirikari ithiite gikindagire kiandanduraga maundu koguo riu gwokaga twarutagwo kirathi haya tugika interview tondu twekite igeranio ciothe kwi igeranio ciikagwo law school no ciikagwo by April yes koguo riu July twagirwo ni gukuma September ona ti July June twoka twatwarwo interview na aria twabituka twathi na mbere aya angi twamatiga makiatendi kwa wakiri pupillage wow riu we wona wira automatically ndona wira na Ikuru as a magistrate igoti-ini ria Naikuru ya tuika jaji kanye ayurakiria no kiroto kiari gia gutuika jaji ono cio jaji ndonaga kithite magistrate ti uria riu metagwo gicagi yothe jaji ndi agituika jaji ni watuika jaji kiroto ni kiuma haya ni wathie Naikuru igoti-ini riu ni wanjie muturire wa kuikaria ukombore nyumba tondu kurakirihwo iniwe ona bindi ona tutiambagiriria na gukombora ukubewa nyumba ya thirikari koguo ndathi ndekara mukawa ngieterera nyumba ya thirikari no iria manengera yakorwa i bandu iki bandu barimitwe mbembe riu ndirona ta ndi githaka ngimirega koguo riu ngikombora ngiciria nyumba ya gukombora na ngikombora ndateithirio no mawakiri kuu Naikuru na ngiona nyumba ukiona nyumba mushara wanjie na wa mbeca cigana musara wari 3,000 watinio goka 2,600 dirikanaga ndera baba makire akiuria tikabona wake wa mwarimu wake wari haya ekira house allowance una occupied yari na mbia nyingi kungira no kenkwire maundu matiari na binya tubesa tu ni twanjiganaga ni ndekarire ndi magistrate miaka 6 hindi yo ni jaji 6 years na mushara wa 3,000 ni ndekarire 6 years riu ria ndakigeire ciana ngiona ndingiumiriria kamucara kau ni ngubatara kuma nja njethe mbeca mbote gu contribute to my family eke tombe tuthi wega nigetha tunyitane haha ni 3,000 ukariha kanyumba gaku kawethire no ni uraigua ciatinio taxes iguka 2650 ni uhikire Asha ibenya rikiko ni riaki no ndeigua wagweta ciana itiagiuka ndacoka Naikuru ndekarire mwaka umwe ngiuka Nairobi ugiuka igoti ringi ndambiriria wira 81 yes ndacoka Nairobi 82 na life is continuing 83 85 niro ndagia mwana wa mbere waku wa mbere ni ucemanirie na mpendwa ni njemanirie na mundu na twageikara uria andu magiikaraga wenda guthoma uria twacemanirie na uria twekire ukugura ibuku Paulo ni ndekira kiria bureki araria utagutheka au ni watheka ni waigua ni tugugutindika no ni mwikarania eke tukiuga ni wahika haya wage kana gaku kamere ubiki ni wa mithemba mingi ugathii ukore ni wa muthemba uriku okuge bukune agora ibuku no arathi mwana waku wa mbere ngigia wa mbere ndari in charge Makandara already in charge magistrate ndathiite speed wage mwana wa mbere no ni ndaruta wira biu ni ndagia wa mbere na ndi in charge Makandara doima maternity leave ndacoka law courts riu ni kuragwe na Supreme Court building yes niguo ngakibota kuthilanchi kuongithia tondu ndekaraga o bakubi na tauni bare mirimani bakubi na kanitha uria wa AIC o ikara mirimani riu ni wakiona ni ndacoka law court yes ndaikaikara ningi ngirutwo ngitwarwo Makandara no kibira ndi in charge riu ndumire ndi kibira 87 ngi expect mwana wakwa wa keri ni uthire wa keri ndamugia nyumite umete riu kuria Makandara nyumite magistrate nyumete o magistrate ndarikirie kibira uwigira kibira ngai akuhe mwana ungi 87 88 January amoso wa January baby 88 January wagia mwana ungi no guthi na mbere na kuruta wira riu wikibira ngugitigite na ngambiriria practice ndamiambiriirie July 87 yes expect ucio wa keri koguo ndamugia already into practice riu ni kuga ate nigetha cucu wigicagia nyite ni kuga ni ndabingura office yakwa
ya Mother Njoka and Company. Video ndetagwa Njoka. Njoka nĩ dadi. Njoka nĩ ithe wa ciana. Oh, Karũa nĩ baba. Thikũ ici tũmwĩtaga dadi. Nĩ ithe, no ndũ ti dadi wakwa. Niĩ ndĩna dadi wakwa. Nĩ ithe wa ciana, reke tũmwĩte ũrĩa agĩrĩire. Reke tũmwĩte ithe wa ciana. Na nĩ mũtigaire tũmwĩte na njĩra njega. Oh, Ngai amũhurũkie ũhoro. Haya. Athiĩ na mbere na kũmũhurũkia. Rĩu wahingũra Mother and Njoka. Mother Njoka and Company. Mother Njoka and Company. Advocates. Advocates. Rĩu nĩ wanja gũ practice. Nĩ ndambĩrĩria gũ practice. Na nĩ ndagĩthiĩ rũtha, nĩ ndebea rũtha. No rĩu wĩ practice, ndũĩ private practice, na nĩ kwambĩrĩria gũtĩ rũtha ũrathi. Kuoguo nĩ ndathi maternity, na nĩ ndauma thibitarĩ. Thikũ ya kana, nĩ ngũrũgama igoti-inĩ gũcirĩra mũndũ, ndĩkĩone ing'otore. Atĩa. Nĩwe wĩ sole practitioner. Yes. Na ũtangiumagara ũthiĩ wĩtĩrie mũndũ bail ũgũkĩrĩbwa no please. Njoka ũyũ we ti ndarĩra-inĩ ya wakiri. Kithe ndiumire gwake rĩu na ndiumire. Hai nĩ ũtũnyũire. Ndathi private practice tũtikwaria mũno, ndakwĩra nĩ ngũkinya breaki. Gĩtũtwaraga tũtikĩtũ. Ningĩ Ngai ĩno nĩ gũkĩgwa karĩ ya mĩraa. Nĩrarũgarũga. Ĩno nĩ ya mĩraa. Aca, ĩno nĩ ĩrateng'era mũno ningĩ. Ndambĩrĩria practice na ndauma kwa Njoka ndekomborera nyũmba. Kuoguo ndagĩa mwana nyumĩte gwake. Ũyũ wa kerĩ. Na mwana nĩ ndamwĩta baba, nĩ ndamwĩta Karũa. Ndũkũmwĩta na gũkũ? Ndiagĩtuĩte nyina wa wĩra. Na cio ndũ ciana nĩ igĩrĩithĩtie ũmwe ũmwe. Ndeto icio cia kuganga gũtuagwo no tondũ ici nĩ igĩrĩ-rĩ ngũkiuma ũguo. Ndũngiuma kĩraĩ. Ndũngĩkiuma ningĩ ũtarĩ mũthuri ningĩ atĩ ona ndũnaciara mũciari. Ũyũ rĩu ũkĩmũtua baba wanyu. Ibuku nĩ rĩũke. Atũiga nĩ mweri 17. Rĩrĩ nĩ ngagũra ona nĩ ngoka kũrĩa rĩraronjerwo kuo. Ndingĩtĩkĩra kuga tondũ ti kĩharo. Andũ matigoke kwage gwa gũikarwo. Nĩ by invitation, no thutha ũcio rĩu rĩgakorwo rĩ available. At least. Niĩ gabĩnji gaka nĩ ngathoma tondũ he handũ wa tũhiũria. Nyoka. Ĩrĩa ya Mũrang'a. Ũhoro nĩ wonirwo nĩ atumia. Na njĩra nguhĩ nĩ atĩrĩrĩ, ndĩ mũndũ o tawe. Mbetũkagĩra maũndũ arĩa mbetũkagĩra. No ti gũkĩhũrwo wakĩhũrwo. Na barĩa ndĩtenuga, barĩa nĩ ũrona ta ndĩngĩbũrĩka. Barĩa Oti wa kũbũrwo. Barĩa ba mbere ndĩtenarĩkia biũ. Ona tũrĩ anini ona kũrĩma no ndarĩmaga. Gũtaba maĩ, kũruga. Maũndũ acio mothe ũbetũkĩre no mo mbetũkĩre. Ti kuga atĩ mwana wa mwarimũ ndekũrĩma. Gũtearĩ ũguo. Aca. Andũ othe mũgũnda. Wow. Rĩu nĩ wekomborera nyũmba. Nĩ tũgathoma ibuku gũtirĩ. 85, 86, 87. Nafasi yaku no irakĩthira no tũkomborire studio thikũ ta ithatũ. Tũtirĩ na ihenya ningĩ mũno no nĩ njũĩ ũndũ ũtagwĩka ndũgũkĩhe part 2 next Thursday. Koguo tũgũthiĩ tũtindĩkĩte rũiganĩre rũgano haha. Hai. Rĩu we nĩ wauga nĩ ũkũikaria na mwana wa mũtua mwena wa kwanyu na nĩ sawa. Na ciana nĩ igĩrĩ tondũ karaka mbere ndikĩronako. Kairĩtu gaku. Rĩu nĩ kwambia rĩu kũruta. Rĩu nĩ kũruta wĩra. Nĩ kũruta wĩra. Atĩ mwana na thikũ inya nĩ waingĩra igoti-inĩ. Nĩ ndaingĩra o gwĩtia bondi. Na ndaingĩra na nĩ ngũmenyithĩtie jaji na kanuti. Ndĩna kana ga 4 days. Kuoguo please cira wakwa wĩtwo na ihenya. Nĩ ndetwo na ihenya biũ. Na ndauma na ndetĩria mũndũ bail na ndainũka. Wow. Rĩu nĩ gũtwarana na mwana. Nĩ gũtwarana na maũndũ. Tondũ ũngĩkorwo wĩ sole practitioner nĩ bĩndĩ ũrambĩrĩria na ciana igĩrĩ wĩ nacio na nĩwe ũrĩmenya kĩrĩa irĩrĩa na kũrĩa mũrĩkoma nĩ wĩra ũrute. Nĩ wĩra ũrute. Na ndaũrutire na gũgĩũka wega. Na ndũgwĩtia na gũkũ hihi kana wauma ndwarũrire na thutha. Atĩrĩrĩ. Niĩ ndarutirwo nĩ cũcũ na mami kwĩbota na kwĩrũgamĩrĩra. Na njogu ĩtĩrĩmagwo nĩ mũguongo wayo. Tondũ Ngai nĩ akũbete binya na agakũba njĩra ya gũciĩceria. Ngucanio cia
ndibira giki ndibira kiria tuteanagia nä ndoria tondu hä ndä ä yo wä magistrate ona wä na mahinya ma gå thiä igoti-inä kenjuge ndiarä meciria acio matiananjũka kĩongo haya tondu gũtĩ ũndũ wanemire na ndianagĩa ona ngoro ya kũgiria njoka kuona ciana ciake wow nĩ egũka na agaciona haya mũgeni no ti mwene mũciĩ tondu ngĩkĩgiria ciana imenye itherĩ thukuru iriugaga nĩ ciaũ na nĩ agũgĩthiĩ cukuru ũtathuri arĩa angĩ ketuge thukuru nĩ ya nyina no nũĩ ciana nĩ ciũranagia thoguo nũ ĩnĩ no nginya ũreke mamenye ithe na makorwo nĩ mareka ũrĩa nake. That's so kind of you. No, kind to the children. To be precise. Tondu you have to do that. Ngiaga gwika oguo ni ciana cia uromeria life. Haya. Riu agagĩũka ta mũgeni. We had very good relations, cordial relations. Wow. Ona agĩũka gũkua we were his social support nĩ twathiaga kũmuona hĩndĩ ĩyo ciana nĩ nene. Riu nĩ gũtindĩkana na mũtũrĩre riu hĩndĩ ĩyo is a single able mother. Utanarora thutha tondu ni ndiĩtĩkĩtie na gũtuĩka mũtumia wa Loti nĩ wathiĩ ũgathiĩ gũthiĩ nĩ gũthiĩ ti gũcoka na thutha. Korwo nĩ ũhiũhire ũyũ kengũĩrĩra tondũ tũkiugaga tũgũthiĩte wega no tũgĩthiĩte wega. Wow, that's so good. Rĩu nĩ ciana kũrera cianjie kũingĩra cukuru no we rĩu ũrĩo no kũ-practice ũra practice. Ndĩragĩ practice na ndireremwo. Na ciana nĩ irathoma o wega ũrĩo no ũragĩa clients. Maundu no maragira maundu matiathũkire maundu magirire mathire o magirite no ririkanage ibinda riu mawakiri matirari maingi to umuthi ngiuma niguo thie private practice mawakiri mari ta just slightly ngirigire umuthi uyu ni bakubi 20,000 ona gutuika nayo population no inenebete. True. Andu kubatara mawakiri ni mama batarite gukirora mama batarite umuthi tondu umuthi wakiri ni ingi bindi yo tutiari ingi kwoguo ndwari bote obingurite practice. Yes. Kwoguo riu ni go practice na hote guthomithia ciana ciaku uko practice ta miaka igana? Miaka karundo tondu riri from 87 to 202 December 2002. Tondu niro ndabingire practice yuga riu gutuika a full time politician tondu miaka 10 ya mbere ya gukorwo ndi mubunge 92 to 202 ndekaga practice ya law and politics ya politics na law tondu ndi na obisi ya wakiri na ndi bunge abotige muhesh he handu tuora 27 ni wanjiri kuingira siasa ndigituikire activist ona ni ndigikorirwo ndume igoti-inĩ wega kuguru ni gukinyire thi ndiambiriirie activism haya within the law society ndambiriirie siasa cia law society ige spill on over igituika siasa cia bururi tondu nake Moi bindi yo akirurite ta macatha ati ni arenda gukinyira law society ati tondu ni iraria ni ramukoso aba muna atongoria megana na akanitha bindi yo ni oire maendeleo ya wanawake atuika kanu maendeleo ya wanawake ni oire kotu yatuika an affiliate of maendeleo of kanu na ni anirira mucemanio-inĩ igate riu ni eko affiliate law society tutiakiambiririe twi mawakiri gukiuga tutingi affiliate na riu aria maruragia muno ni Gen Z young lawyers riu no akimenya siasa yo na no kuri twambiria ku issue statement cia kwira thirikari ni murabetia na tutireterera atongoria itu ma issue turaciandika as young lawyers tugaceria irore cia andu akuigana tugaciruta hindi yo ni mawakiri we na o ni amari hindi yo emergency ma hindi yo ndikuo kwina mawakiri maingi na mutumia ucio we chief justice umuthi ari umwe no akiri munini wakwa nita kumuonia ndiramuonia niwe wa mukurikutaga no akigua riu twakiri andu aingi no turacarania na irore. Wow. Okay? Yes. Icio riu ni tukinyie hau. Eka tukinyie hau ni tuguthomera ibuku-ini. Haya, riu ni wingiri ni twikire activist. Ni ndwikire activist. Thirikari ndiramunyita hindi yo muna uroga Moi ni mururu take. Ni marenda gutunyita.
ona kwi bindi mageretie gutuma borithi ku abduction ti bindi ciambiriria haya no ngai nake rimwe ni aregaga maundu ona me mabange yes ni uri ururire rĩu weciria wĩingĩre ciaca kwanja rĩu moragia what does that woman want na wona woman nĩ kairĩtu kanini ona ndiarĩ na nyama ingĩiyũra mũkuba maroria nĩkĩ ũrenda tondũ mara expect ũkorwo ũgĩtigĩra no nĩ twagĩthire na mbere na rĩu activism ya Law Society na ndacoka ndathurwo mũtongoria thĩinĩ wa Law Society as a council member na nĩ twathiĩ na mbere na kwaria makiria nginya twekĩrĩrwo cira na igoti rĩa beana injunction mukana yes ati tatongoria Law Society tutikanarie siasa haya twarega guthikiriria tondu siasa ni ndwi na siasa ni uturo ona kuruta wira ta mutongoria wa Law Society akiro siasa twathi na mbere na kwaria na twacirithio cira wa contempt of court haya marenda gutuoba haya ona tiga moyo ugirirwe muno ni ma NGO mama bururi maingi kuria Harare yes matukanite na ma Kenya me thiini wa Commonwealth Heads of State meeting yes tware akwobwa haya ndeciragia thimo ya burirwa ku makiuga gukutigana na andu acio riu ni kubainwo twabainirwo o mundu 10,000 ira ciaribirwo ni muingi ona tutire twamenya umuthi no waribire ikicangano ciaribirwo tukirikia kuma igoti-ini faini ndive haya riu kuma hau ugiciria wingire siasa cia biu ti gwiciria kaundu no gokaga we tondu de cukuru nini nderite muiritu na ndie ndamuona ringi twathoma nake wa Kandara ni form 4 wetagwo Damari Damaris nderaga Damari ngamuthakia ngamwira we ugatuika mumbunge wa Kandara haya na ni nduike mumbunge wa Kirinyaga East niguo gicugo yetagwo bindi tukiragwo kiria wa confess na kanwa gaku ni gioka gwika ati no gikike riu ngika siasa cia Law Society direcirio boro wa bunge no tondu twatindika moi bamwe na makanitha nginya etikira kuthengia 2A yes wacoka mauti party December yo ndari America njititwe ni Human Rights Watch ngibewa kibeo as a Human Rights Monitor wow ni wira uria twarutaga guku ni kugeriria thirikari ndirambiriria kurua ni andu ngeigwa mundu anjuria are you gonna run ni ukiwe uria makiwengaga ngioka ngeciria na evenya ngiuga atiriri if it contributes to the fight for democracy and human rights yes I will ni waigua ni ndirambiriria kurio ni andu na ku ndakinya guku December uyu ndiraburirwo ni mami akanjira uri ukari kai utaragitangasa musimamo ngakimuria musimamo wa andu akanjuria atiriri wira ucio wothe urarutire urenda kuga ndurarugama riu ndaigua na aciari ne maresi njiki atia urugame ndathi mucii holiday ya Christmas na New Year andu ni maroka mucii kunjuria kana ni ndirarugama tondu I was a household name yes ngiuga ni ngurugama ngi announce mweri imwe riu 1992 January 1992 yes mweri imwe ni nda announce ni ngurugama bunge how old were you ketuga ndoka gukinya 35 mwisho wa mwaka ucio nginyagia September ona tariu ndirekinyirie 67 na ndiretia thaa ici turaria ai tungiagikuhe 51 kana 49 67 ninga ikwenda amen were about 34 years riu ndirathi 35 ukianirira giti na no ura practice na no urio activist practice yo na tio yake ndethirite kambea betoro ya kuthikirinyaga na mawakiri ari kare yakwa ndetwa harambe timo ndatumira kandi mari ndumagira mundu ciringi 500 yes andu 20,000 kaigana ngathi harambe ni ndateithirio ni rikare yakwa wow ona kuria constituency andu aya kurumagegeciria no mavotire mwana wao ndambire kunyitwo ni baru ni andu aya nini na atumia tondu atumia ni mekuona mwana wao ti atumia othe no atumia ingi yes kandirikanaga ndathire thoko Kianyaga mutumia akiambiriria kuribariba skati kuminini akiuga ndirenda skati teno yakwa riu ara appreciate that arenda guthura mutumia ta akiuga arenda skati tere yake aya angi nao ni maranuma makinjitaga kondetagwo kairitu kau ati wetagwo atia kairitu kau koguo na ndashinda andu a area yakwa ya mucii minire karwimbo makiuga mugukira ki mwatho ni kairitu kau ura maragitana kairitu gaka to ni kanini
Wow. Na warugama na kĩama kĩrĩkũ? Ndambĩte ndarĩ wa Ford yoka. Igĩthiĩ gĩsplit igĩtuĩka Ford Kenya na Ford Asili, ngĩthi na Ford Asili ya Matiba. Nĩ ndarigwo ithurano cia party elections. Yes. September wa 92. Na nĩ ndatiga Ford Asili na nĩ ndaingĩra DP by the 2nd of October. October ĩyo ndiririkanaga nĩ mũthenya ũrĩkũ. Bunge nĩ yavunjwo na ithurano cianĩrĩrwo. Hala. Na nĩ twathiĩ nominations. Yes. No nĩ waigua tondũ nyuma active ndĩ Ford Asili already nĩ ndĩramenyeka. Koguo ndĩ mũgeni DP no nomination ciekwo nĩ nĩ ndacinda tondũ already ndĩna following. Ũramenyeka. Ndĩna following. Na rĩu ndacinda twacemania 11 December. Na Kareithi ũrĩa warĩ the immediate former MP ũrĩa wakuire gĩturua ithurano cia Ford Asili iria ndugire ciarĩ rigged. Rĩu tũtiakĩng'ethanĩra. Yes. Toka tuingĩrĩte. Ala. Wahĩtũka na gĩtĩ at 34 35. Nimeanguka nayo. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ nginyirie 35 tondũ mwaka wakwa ũthiraga September. You're now 35 years. I'm freshly 35. MP Gĩcũgũ. Kai. Na ũingĩra mbunge. Na ndĩrona rĩu tandatũ ciathira. Itithiĩte ta nĩ ciathira tondũ wa rĩrĩ ũrakĩenda nyume ndĩtugĩte kamũgambo na kamũga ciaca ndĩrona kĩndũ arawega. Twĩ sawa no ũrĩaria siasa tũrehe biru ĩmwe o biru ĩmwe na ihenya no tũrĩaria siasa ndũgatũtigĩre hau gĩtiribe. Aya tũthiĩ. Thank you so much. Gũthiĩte wega mũno makĩria na to wakiri nĩ jaji. Aigua nĩnje kuga nĩ arahũta. Mathiaga thaa mũgwanja. Arathaka igata nĩ ahũtire. Ũkĩndetire na ndũnamba breakfast na no ciũria ũranjũria. Na ndĩragũtwarithia ta cia mĩra. Very good. Nĩ waingĩra mbunge. Na wahĩtũka na waingĩra na kĩama kĩa DP. Wĩra nĩ ũkũrutĩra andũ a kũrĩa Gĩcũgũ. Mũno makĩria. Mĩaka ĩrĩa yothe ndarĩ mbunge. Niĩ no njuge nditekũbucia. Yes. Atĩ gũtĩ mwaka ndĩtakoragwo ndĩ among the most active members. Wow. Na ndiarĩ active ngĩaria matũhũhũ. Mũndũ ũngĩenda athiĩ Hansa ndiakore. Yes. Ti matũhũhũ. Na kũrutĩra andũ wĩra. Nĩ ngĩarĩrĩria ngĩrutĩra andũ wĩra. Na nĩ ngĩra na mũbango tondũ hĩndĩ ĩyo ambunge matirabewa obici. Kwanza nĩ ngwenda andũ mathikĩrĩrie wega aba. Yes. Mũcara warĩ 5,000 wa mbunge. Wekĩrwo allowances. Ugoka 19 na kĩndũ bakuwe just about 20,000 MP salary. Ndĩgũkwĩra ndĩrakwĩra. Ona ũcio nĩ mũcara wa makirie maibadha rĩngĩ aririkana ũrĩa njĩkire campaign na tũu no tu. Kwoguo rĩu ũmbunge wakwa kana ũtongoria wakwa wa supportagwa nĩ obici yakwa ya wakiri. Yes. Tondũ nĩ ndĩrĩthiĩ harambĩ na nĩ ndĩrĩruta 10,000 kana 20,000. Kweri mũcara na no ndĩbĩre nyũmba na nyũmba ndarĩbaga mbeca. Aca. Irenda gũkinya ũte icu cia mũcara. Kwoguo rĩu no nginya njige practice. Yes. To sustain politics ciakwa. Wow. Yeah. Koguo wathire na mbere na wakiri. Ndathiaga igoti-inĩ kĩroko mbunge thaa 8. Na wĩna ciana ũwamanejaga atĩa? Na ndĩna ciana na mwaka wa mbere ndiarĩ ndereba nĩ ndĩrekua. Kwoguo no ndĩriuma ndeng'ere njoe mwana thukuru. Ngai. Njoke parliament ndũ yumaga 6:30. Da drop mwana ngacoka parliament. Kĩroko ndĩrakĩmatwara na ngacoka ngathi. Gũtĩna thĩna tondũ na igoti-inĩ no ngũthi. Hey, and how did you manage a mother, politics, and career? Ndĩgĩkwĩra ona ũtekũrora kũnene ũtekwĩrora ũrore o bau mũciĩ. Wone yua matha kana mutumia next door. Ũrĩa bangaga akarĩkia maũndũ 40. Yes. Ũkarigwa ekaga atĩa. Kana wĩciria endia ya mutumia akuĩte ngũ. Akĩigĩra mwana barĩ igũrũ. Nena mũtũngi wa maĩ. Kana akekĩra mũtũngi wa maĩ ena ngũ na mwana anyitanĩirie na mbere. Tuciarĩtwo na tũmbĩtwo tũrĩ andũ a kũ-multitask. Wow. Na kwoguo nĩ ndabotaga maũndũ acio mothe. No mwaka ũkĩthira nĩ ndĩigirwe nĩ ndebea mũrigo mũnene. Na ngĩandĩkana. Ngĩandĩka ndereba. No ũrĩ mbunge na no ũra practice. No ndĩra practice. Na kũrĩa ũmbunge ũgũthiĩ mĩaka ĩigana? Ũkũmarutĩra wĩra mĩaka ĩigana? Tĩ mingĩ mũno no kĩbaũ. Ta mwinya.
kuthurwa ta muinyiro manererie guthurwo ukahituka kuthurwa ndiariririe na kanua gaka na Ngai akandongoria na andu makanyenda no kamarutira wira na ngauga atiriri mundu wiciragia ni mbahati tutiathuragwa ni kiama twathuragwa ni kiama na input yaku yes tondu tangiuma Fondasiri Kirinyaga yari Fondasiri nduma ndarugama na DP na tweyaririria na DP twa swipuite cio mwa igera na cia DP na hindi yo kwina Kanu ai Kanu ite ketuge ite mubangone wa meciria mandu kira kiari in play ni Fondasiri yes no na opposition to opposition Fondasiri 20 years na no ora practice kana ni ndropire go practice da practice ile miaka 10 ya mwizo ndiana practice tondu tire twakingirire ngitwika minister koguo miaka 6 na nuthu ndi minister no ino nge ya mwiso 3 na nuthu ndi backbencher riu no aheo ministry no wakuorota ni president Kibaki 202 not ni 202 no ni uraigwa miaka 10 twathurwa 92 nginya 2001 December ni gutwike ithurano de upinzani na bendeo kanwirurite irageria nginya gutubingica tukiruta wira twarutire wira ucio na thina na kwina maundu maingi twekire ni ona tukirikia tamu ya mbere 97 ndeiguite wira ucio tena samana nguga ndikurugama ndukurugama riu ndera baba akinjuria atiriri andu aya makubete thina uguo cokio manengererie giti na thani akinjira icirie ringi please riu uyu ni moyo gutindikire riu ndukio ni ura ndirona wira ucio tina umithio tondu parliament gutiri undu urabetuka ni mumena majority agitugire gutiri undu tureka actually ngoro yakwa yacokirwe ni thayo rira turi mbunge twacemanirie tugithondeka dundu ya IPPG IPPG ni Inter-Parties Parliamentary Group na tugithondeka constitutional changes tugicenjia mawatho tukithengia detention without trial tukithengia offense ya sedition ito ni political tugithondeka maundu na tukiuga tondu bindio gwakireo KBC ati KBC ni ribeaga upinzani ota thirikari mathaa ma kwiyaririria radio na TV twathondeka maundu acio mothe na mangi maingi ngiona riu miaka 5 nguonete ta tutena ruta wira wa gucokia Kenya kuria agirirwo ni gwika ni oka yathondekwa ni kaundu kau kamwe riu ndagithire ithurano ne na ngoro emwe ukihituka na ngithurwo koguo muthuri na thirikari ino ya Moi ni mukugiana ni tukugiana wega biu ona bandu tamu yake ngamutiga kibaro haya ambeta kumutongia ngundi ya DP kumuonia kiama giakwa kumwera salute ya DP egoro amenye ninde wa DP ndi wa Kanu mwe kiharoko ndamutigire kibaro kirogoya no isu cieserie bukune neto dito kirekagia Bende ona iwe kwa kubore ndo onyitete ithano kubore DP no ndi atindire ngiugo ndo tigo kuthi mbere yake bare arugamite akiaria riu on the rostrum na ndore atigira ngithi mbere yake ngimuonia uguo na ngiturukia watho ni munene gukira muthamaki andu a Kenya ono uyu ratukuma ukamuroria ritho thiini ukamwira watho ni munene gugukira tubia kanua ni drama kuona ngundire royo ngamba kumaka kanyamu kau tathiu gakaroria KBC tondu gakoragwo bo ni KBC yakoete wega na KTN ni gokaga rimwe wete ngundi iguru ndathire mbere yake ngimwika uguo then I swaggered out ukihiuria riu ndoyo na ndorona ni kurakara niki gikurakariti ni getho thi haria mbere ni undu wa kuruma opposition na ndi upinzani ni ndire gucemania nake ambunge aria angi ni maregire no ni njugire tondu nowe munene reke nditu na mbangathiriria muno baria ndege yake gwire kiruwe ngao cinera rutani matirabatara rumonde o ingitigania no riu twakinya kibaro andu ake matiakiambiriria mwiyunuro makiugaga ati twina ngoma tugiciria Kenya no yathirwo uthaya
riu te gukinyarara utunyarara na kuonania ora Kibaki atangituika president ngioka ngibiukirwa ngemuria tondu ekarite ndiri itete igiri mingi mwira atiriri ukanie mundu uria waku guturuma kana umbenda gike ithano ndingaririe kiama gako ucio no uraruma na haria ni chairman wake loko riu Moi nake ndirera anengerenda either amukanie kana mbe time yes ngaririe kiama giakwa ndingioka gucemania nake macoke guka guturuma kiria riu we anjirire ati we ndaretekania na maundu acio marugwa ni mundu ngimwira ndukimukanie kana unengere time gwiciria akiona mundio yakwa ti njega kinjira atiriri ndingikuba time ukuthi kuga ate ngemwira ndingikwira uria ndirathi kuga no ningukuhakikisha ningukuba gitio ta mutongoria wa bururi yo no tondu ni ndi mwana njurie nguthi kuga ate acha riu gwiciria arora akiona uyu ndaroka wega akinjira ni ekuona no uria njirire ni ndonire body language ndekumba yes riu ndambiririe kurora gusurvey ngionetwa tondu pondi amwe baria ndingimuma thutha tondu ukubana tata kini ukunyitwa ngiona bena kamwanya baria mita temwe kuma gwicandi kiria podium ngimenya ndiruma andu ake makiaria who are they ndiriuma akiaria riria okirire ngimubanda gikemwe ya gukinya podium ndo yambaga gukorora kuthamara akirekia kugamba uguo njoire mubuko ndouma na ndathi mbere yake ndiramwika uguo atambiririe kwaria ni uria riu astukana ndirumira ruthia mugeka wake na ni arakiona andu makanu makiambiria ta kugiriria ria monire Moi akirite kina borithi kirite kina tukware nginya commissioner wa borithi magiko magikirona mo ni ongiyirwe pini eke drop kana mundu uria ongi akibeba ngiuma ngithi ngai na andu to ni mambiririe kunumira nderaga my supporters umani tuthi riu makinumirira no ti ingi yes muno mumire andu tega na 200 kibingo gikibingwa riu ona ngari tondu twari na my brother ni wa twarite ngari yakwa na ni mwarimu ari mwarimu bende yo ndamwirire arete sabito ni ndarire raicire angitwara no kubutwe tondu riu gutuika niwe ukundethagia kuma ngioya ngari ni ndetwarire ngitwara kabora riu numirirwe ni andu aria mumire tukithikirugwa ngithi kumariria bau ngimariria muborithi agitumwa no riu gwatumwa uria wa gicugu CS wa gicugu tondu ni ma find out na good relations nake ta gwanjagi ari mumiru njagi ayuka kunjira ati commissioner njira please inyume kundi ngimera umere ndikuthi na korwo kwi watho ndugite commissioner okianyite no mere nduga Moi niwe mugeni ni wokuthi ndiruma kirugwa ndingikiuma gwito ndiku na niwe ukire na ndakwira ni umire within 10-15 minutes harambe yo yari ndiu na makathi to ni harambe ekaga ndi ure mamirikirie yathirire ongiaragiria andu baukirugwa tugigwe ngari cieka uria ngimeya ya tugiona munene ngoro no iburaga no riu giko kiu giakwa ni giatethirie upisani muno tondu athiaga Meru ni akorire mwiraria na kiraitu na ni amabere chance ya kwaria ndu ndekwenda gicanja matake ukiona kere kumagia bau ni athire Kakamega ni ndirikanaga wa Munyinyi ni maberwe time ya kwaria wow upisani yote anacoka kuthakua ringi strength of a woman riu ni turikie ndeto ici cia siasa nicio turathi tuthiete riu ni wacoka na wathurwo wacoka riu ni mwethi kwanja tuthiete ithurano ni ngiuma ngitiga Moi kibaro yes ni 201 ni ithurano ni cia 202 koguo riu ndoragia atiriri ndingitikira matunyarire uguo kirugwa magiturumaga ngacoka atia kwira andu mathure upisani matigukiona twigiko muno nditangiekire kiundu kiu andu asumatu mineta ta thabuni habataraga ugicanjama tuo igikinya tutiagishinda washinda twingira thirikari koguo ni ndathuro ringi na
ndina opponents no ni ndathuru Yes. utibete tutakoragwo na opponents no ni ndathuru na ni ndatuo minister wa mai ni Kibaki riu na hindi anga gwatuikaga wi minister na urio mubunge ndi mubunge yes na ndiatiraga mbunge na no nguruta wa minister na rita rimwe mweri no ndirithi gicugu kuona andu yes riu no watuika no oya bendera wow ona ndoka na bendera Kirinyaga manjuririe atirigi kawoka na bendera ya KANU ndoi KANU yamenyerete ona mena rangi wao mutune gukuaga bendera riu andu matiabota ku differentiate na to ni twari na kabendera gitu ka DPA riu meciragia njegiro ni gukora na bendera ya ndu ya DP tondu Kibaki ni president yes. na hari wa DP kana ya Mwenge riu ngimera eno ni ya bururi tia KANU iramibothagira uru na wi minister riu no igira minister wa mai ni ukuruta wira ungithiuruka bururi ni ukuona project ninge ni niyo ndakibotire kurutithia watho uria wabetukitwe 202 water act ya 202 wira yes nigu reforms cia mai ciambiririe ni ithuĩ twaruta mai gwi kanjo tondu kanjo yaranaga mai ta part of the council yes twamatua company cia mai water companies okay yes kanjo ina ciane ina ciira nene no mai ni separate kwoguo mbia cia mai iributhikaga na mai kanjo gikabewa dividend iribewa wira wa mai wambite gwikatia kurutwo ni ndareta reform icio ni twathondeka water service boards cia infrastructure ni twathondeka water users association ni undu wa kumenyerera mititu kana water resource base yes maundu acio mothe ni ukuruta ndamaruta miaka 3 ikithira nigu ndi justice wahe ministry reform cia mai nginya ikagea ritwa wow kuma hau riu wahe ministry ingi thutha wa referendum ire yaremire tire twacokire riu agikari cabu akiruta Raila na andu ake aria othe mapingite na aria othe mapingite katiba iyo ya 205 riu niro ndatwarwo justice kiraito nake atwarwo kundu kungi oigira riu kwa justice ndaigira kwa justice kuna kuma watho riu ni maya maratutongoria riu kenjugi undu uria wa mbere munene biu ndeka ndi justice ni kuthondeka kubaririria kurikua gwa constitutional review yaremete bakubi miaka 20 kuthondeka watho utegwitikiria irugame we wabetukwa ni ngari uri mikoraga ni thire stage ire kwoguo twathondeka watho ucio thutha wa 207 wa mbara ya 207 katiba ni yathira no yathira nyumite o minister Ngari Saini na maybe undu ungiura ndingigweta wa kibinda kiu ni kwagia na mbara ya 207 Kibaki kunjuria ndongorie timu yake thiini wa miario iria etagwo National Accord ya kuthondeka Grand Coalition wow ni hindi no kuratuika ni mwamuhitithio tuku ebitithirwe thaa 11 na watho tiagiritie tondu guti watho tiari na ibinda riria angicwewa na tondu wathani wake wathiraga muthenya ucio anirirwo ni kibuitu gutiari na kigiria kingi kingigiria tumwanire na ni anirirwe na gukigia na cocktail kwoguo ebita thaa 11 tondu anirirwa thaa 10 ebita thaa 11 the rest are cocktails tondu agikibito tonginya gukigia na serehe kwoguo yathire uria kwagiriire yathire uria watho wugite na nikio thutha ucio riu kwina watho wa kuganire na ni thaa cigana rinde yo yugite acweo immediately na twekire uguo noguo mwekire riu ni uguthina mbere na gutuika minister wa justice athuririo justice yo no boro ucio athira na ngikara mwaka umwe ngirisaini 209 we mwenyewe gitiga niki ate niki wanoga ndugire ndi moko makwa ni mobe beto wira ndute no moko makwa ni meke ate ni mohe ndonire riu tandi tena support yake ngiona uria thirikari irathi kinyume kiora twarikanire ngiuga riu ndi kwenda thirikari ringireke njoke backbench ugicoka ukitigana yakireo MP kwoguo ndiathire na mbere na gutuika MP ugithie na mbere na gutuika mubunge to musara ngutigana na una mandaraka na ngari cia thirikari na mandaraka nduite mo maturagia mundu aca ona musara onginyiva no ukuthina mbere na wiki atia no rute wira he okay resign 209 as a minister April guy
April 2009 ugithii na mbere na gutuika mubunge ngithii na mbere na gutuika mubunge nginya mwaka uriku nginya 2012 December ndwarugamire ringi ndiakirugamire for president 2013 all right riu ni anarugama MP riu ndarugama president mwangethanira riu na Mwai wa Kibaki aca Mwai wa Kibaki ndararugama ni arikirie 2 terms ndangethanira na Uhuru na Ruto wake Amoti ketothomera mohoro hau ni kindu gituthecire ndikumutigaga ndugikinyeirie birthday boy ya ukandani na riu ni na ihenya tondu ukurio na magego riu twi haria hetagwo climax ndanwa-ini na githoma mohoro muheshimiwa reke tucokererie kuri we tondu riu twi ithaa ria muico na no turerie siasa igiri ithatu na riu ni wa resign na wathie na mbere na giturwa giaku nginya mwaka wa 2012 na ni ukurugama hindi yo wauga ukurugama president hau no tu already ni ndugamite na ni ndireka campaign murangethanira na gwirire na Uhuru na Ruto wake tondu niwe maki ranaga na nio matengeranagia na gugithii uria gwagithire magikihotana kuma hau ni kuritaya siasa korwo nä ritaäte ndå yo na aba tå tingä nawe å ngä roria atä rä rä å ngä roria mä aka ä yo yothe rä gå thiä te atä a na wandora nä å rakä ona ndä må bå tu wä mwega ndå må bå tu nä å rona ndä okä gwä rire ndä wa 67 na ndä retä a koguo njä karä te na kä rathimo kä a Ngai na njä karä te o ta andå arä angä from 2012 tondå andå moragia atä rä rä mundu arikia siasa ekuthikå kaä tena kwanyu kå rä a umire ningä andå arä othe me Kenya othe nä wanasiasa nä percentage kanini må no Kenya koguo kå njå ria ndå raga atä a ndå raga kå rä a må ingä å rä kwä wä ra å gå kä ruta mundu ndakä rutaga å tå mawä ra twake ndiagä te o tå ndå twakwa tå rä a njikaga ndokaga o kä roko ndi mutongoria wa kiama kia NARC Kenya ndiagite o tundu twakwa njikaga actually reke tuthi hau NARC Kenya ndianacoka ku practice watho ndogo practice aca no njikaga certificate koguo riria ngwenda kuthi gutethie goti-ini ne ndiaga koguo ndo anacoka ku practice obisi aca obisi ndabingire 202 nigu njugire 202 ino riu from 2012 na watura wari na kiama kia DP NARC Kenya yaciarwo atia nä tå kire tå gä å ka kuoya utongoria kuma gwä kanu tu nä ro ciama ciothe cioka bamwe ciathondeka National Rainbow Coalition neo NARC na nä o yatuingä ria thirikari-inä tå rä ithuothe no nä gwacoka kwagä a ngå thutha wa referendum na kiama kia NARC tondu certificate mundu uria wari nakio nayo ni ngilu charity ngui niyo ri ni athitimu ni araira ni tuonete ugu na ambunge angi ethi kungira ni monete ugu gatene mwaka wa 2006 tondu referendum etiume ya 205 ni moka ni mathondeka kiama NARC no ndå ä gä tä ngä rä njä tondå kwä na NARC ä ngä koguo nä makä distinguish magä ta NARC Kenya na nä kä arä njätwa na nä gä gå coka kä gä nä itä ithatå cia mbunge by election yarä thutha wa ambunge gå kua na kä ama kä u nä kä o rä u gä gå tå twara tå karå nakio 2007 December rä u ndä tegå tinda ngä tenderia må no bau nä bo tuma NARC twoka NARC Kenya na nä bo tumire DP twaingira NARC iria symbol yao yari kimuri kana mwenge koguo riu watuika we niwe chair wa kiama giki kiama kiu kiari na rotational chair o mweri giakoragwo na mundu ngurani ndatuika officially mutongoria wa kiama muthure 208 November to date koguo ni kiama ki members akio
kina members yakio na kiroko na kina nyumba ira tukoragwo bakuve na State House to ni twitikitie muthenya umwe Ngai ni agatuonekanira mugore tukathi State House maguru guti gukombora ngari cia kuthama bau twikarite bakuve na Dennis Sprit Road. Yes. Kona ya Woodlands and Dennis Sprit Road. Bau ni bandu bakuthi maguru na maguru riu kuma hindi yo wi mutongoria wa na Kenya na no urakiruta mabiacara maku. Ni ndi mundu wa biacara twambiririe hau Ala no ni njikaga consultancy here and then na ni ndireka siasa ciakwa tondu ta Mukenya to nginya wike siasa. So you don't do business? Let me say no. Not exactly. Wow. Yeah. It's not always we are not called to everything. Yes. Yeah. Yeah. That's nice. That's a new one. Kwe undu mundu angigerio murige. Wewe da withiri kuri urahota. Koguo riu wi mutongoria na wikaga consultancy yake waki. Very rare. Onacio very rare. I'm a pensioner also. What do you mean? Nduguruta biacara ni ria tondu tunini muno tondu twakwa tunini. Koguo wewe da to maisha to maisha tunini simple. Ndina pressure ya guceria mbia icu nyingi ciana ni ndathomithirie ngirikia ndina mucie wakwa kuria njikaraga ibenya ni riaki we nduheaga ngoro thina ibenya ni riaki ni ndititwo urimi-ini koguo ndiraceria migunda ya kurima ibenya ni riaki Aigue mwigire guku. Ugo mwekirire nyamu guku. Ungindora wega no wone ni mundu utakoretwo akuite stress. Kora ni nguite stress. 67 ni ngirona ni 80. No ukora mami angi mwithe kungira. Tondu mami at 87. God has blessed her. She looks okay. Koguo ni ithuĩ andũ twĩgia gũkũ na 94 or 95 tondu wendo exact date ya guciarwa kubahatisha. Na niguo nduguku meringire maundu we ni tukumuguthakira rwimbo rwitagwo tumaisha tuthaka simple andu magakwandima we nduri na stress o kanini ga tunyamu twaku tuni tubesa twaku tunini twakuria na umenye mbeca itigana kono ngigia nyingi mundu endaga o ingi koguo ithuothe guti mundu utakiraga kuga I wish ndina twinga ingi no ni andu othe. Yes. Wow. Haiya na ugakiria pension yaku. No ni uracokire urarurumuka na mururumere onge wa gisiasa. Siasa ndurite o siasa. Ndurite siasa ndiruma. Tondu 2017 ndakirugamire ngavana Kirinyaga. Kweli ni warugamire 2017. Na ngiwa kura na ciro kithinginya East Africa. No suo kibetuka. 2022 turarugama na turabetuka na turiiwa. Na riu ura wakindongoretie tuiyitwo nake ndirona manyitanite moko na timu ira tugane aturugirie. No turomiririe tondu maundu ni makonwo tondu hau niho turoka ri na siasa tuiguaga ni ndikiri ndaingira siasa no njiguaga ciegoro muno ri na we urauga ndurenda gwitungurumania ati na mbeca icio nyingi ri no umanenjaga gwika siasa ciaku ni mpothagirwa ni andu ibinda ria kinya ona teno ya 2022. Yes. Ndirabotherwe ndiragega. Wow. Na mbia icu twaciegayaga tu candidates tondu te mbia cioka cia gutongia ndaciegayaga tu candidates na maundu ma wira. Yes. Na marupurupu ara matigarire irathirire tugika siasa cia demonstration na maundu acio na cira wa igoti na ndimwiganiru njiganagira na kiria ndinakio wathie governor wa hiurio na wahiena ta we anti Uhuru government gutibindi twari namo ngimusupport no ni ndamenyire ni mabanga na ndarugua koguo na Uhuru akinjitira giti ni ndaregire ngimwira ni ndiete gotine andu aku ni maranjire ndathie gotine no ni wetagirwo giti koguo ri twekarire tandu mateba mwe tondu ni ndarega kuingira thirikari-ini. We wetagirwo giti kiriku gia CS ukirega tondu guo ungikiwa ucoke uthi kuri andu aria makuio na akorwo ni andu ake ndui no kambuni imwe riu ku ni takuga atia
tikabage gikare ni riu ni ngwenda kuria githiaga wakirega nie ngakioya tondu ni anga riu nie ni ngukioya koguo ni thutha wa kurogio ni ugwitirwo gitige CS warega ni gwitirwo no ni ndaregire ngimwira ndathie gotine na ngithi na cira ukibiuru uria wabiurirwe tondu ndianabewa kiboto nginya ni Supreme Court ngithi East Africa tigite ndakinyagira ndendaga ma farm ndinabewa justice na makia farm ndona heo justice na riu twa East Africa tondu na guku tutianabewa justice 2022 tugita kwa hotea kira twasabirwo ni hotea not justice ngibuthira language iria gotiria buthirire they served us with hotea. We were there to be served with justice, not hot air. 2017 kiu ni kiora kia governor wetiro gia CS ndukwenda 2022 ni watuo deputy president 2022 ndenda kurugama governor no gukigia pressure nyingi muno kuri andu na arata nga try for deputy na tugika competitive bidding and I got the seat and you did a good job and I enjoyed the campaign na no ngumuria muririkane ora ndamwiraga ati twagweri mariri kuma ni binya uririkanaga wagwire rimo ngikwiraga noka ni ndagigwikiire campaign muno twarurumio guku twahurwo ndukamake gutiri ndu tonagwo tondu riri tutikoragwo tukiuria wira ati no nginya ni service ura offer tindo cianyu norete magego ngibariria kuthi kuria ndirebariria kuthi kuthondeka bururi tondu bururi uyu ni witu ndina ciana ndina tucucu tungiaga kuthondeka bururi uyu toria mau mathondekire na aria ange magitwitiria wiathi ni kuga ona ithu turi andu matarecirio boro wa ruci koguo na wanyona kiwanja umuthi ni ngiciria ciana citu na mwana to uria ciarite ciana icu ciothe ni ciana citu na tucucu tu tuothe ni tucucu twitu na bururi ni witu riu ri giki kingi nakio ni kiiyo mundu gwitwo Raila Amolo Odinga riu niwe wi thirikari ni gatagati we hihi waga gukorwo wi thirikari ni hihi niki ketuge atiriri maundu makwa mothe nyendaga migirwe iguru ria metha uti undu njitikagira warungu rwa metha ndeto icu cia thirikari ndugire cia thondekerwo Mombasa ria Raila mathire kuna Mombasa jo na rutu akithi na Raila agitwaria Njoho na Junet na mundu gwitwa Makau niwe igwe guti principal no mwakua mathi mathondeka moka matwira ore maratwira no riu ndurumeni yakwa eranjira maundu aya mothe nginya makuingira thirikari maciriro Mombasa koguo na tugiuka na ndiko ni gutururua tureka atia muratururio ni ta mwana ekiritwe pacifier atige kurira tondu bururi wari murakaru ni urenda cost of living icokuethi na ndiko yari pacifier na pacifier ona gutire kindu kiroima atiriri pacifier mwana gwikindwo na gagithitiriera abuta ringi towe gucoka kurira noguo to turonire jensi mumira koguo mathina matire mekate matire mathira mathondekwa riu ni ndingithi kunyitanira na andu marathukia Kenya andu maroraga ciana citu ite ure ciikite andu marabduct andu ndingithi kwenyitithia thahu na ndingiririria Raila ni arakwirite muingire aca no na ndana njira ni anjibithire ndui ni oi wega ni anjui ni oi bau ni anjui te bandu tungiariria ndui ona ndamwirite toxis marenda kwaria na Ruto ni ndi guciera ndi gukora ndi wabo okay na twamwire kire kioni niguo arugamire Mount Kenya ndana mwikatia ndana mwikira amwikirire ndirisani tondu gwikirwa technical committee ni ta gwikirwa ndirisani uthikagiririe tondu kwaria ndungiaria riu ketuge kiundu giki kiarugirwo mwaka muthiru haya na tutengigiria mundu eke uria kwenda no wathoruga mwanyitanira mwike post election coalition magirwo ni gukora mekite agreement ya coalition ti uboro wa manati kiboto kuga ati ndwe thirikari-ini na ni uracoka kuga niwe uramabere andu kuga ndwe thirikari-ini na no turakuona ndwe thirikari na wina ministers ni kaba gwitikira urimwe we thirikari-ini ni gwitire wikarire cia akararia kana opposition uthenge ingi njikarire ni andu akalonzo na andu aria ange membunge mate thirikari-ini nigu tondu thirikari ni ya mung'ethaniro multi-party politics mabote kung'ethanira wega no riu ni ritho maraunanira na thaa ciaku ni kana no sisi tu siasa tu sawa riu tu siasa ine igatikira
nä ritho maraunanä makera nake tũbenia tũkonanĩra na barĩa thutha tũkutane nyuma ya hema rä u ciaca tå gå coka tå rore nako ndĩrauga atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria Kenya nĩ itũ ruo rũrũ tũrĩ ithuothe nĩ andũ anini mũno meganĩre kosti ya maisha ũyũ nĩ bũrũri nĩ wenderuo bĩndĩ ũretwo Andani Andani nĩ abewa airport ona akorwo atĩ mũbe mathiĩte kũmũba kĩabinya mũrege mwĩtĩkĩre nĩ araberwo energy o tũkĩregaga ũmũthĩ ndĩraigua Ruto akĩmũgana we ũramũgana ũrĩa ũĩ we Dr. Ruto ũramũgana ũrĩa ũmũĩ na nĩ twĩtĩkĩtie atĩ kwaboteka makinya maku moneke thĩinĩ wa Andani ukorwo ukite wibithite nake ungimwaririria atia ungikorwo andu aku a Kenya matiramwenda ungiraririria mu Kenya niwe ukwandikite Andani ndakwandikite ugure wa mwaririria wanjira mwinake no gure wo araberwe thitima eterera ni mukuona mbiro cianyu kai kwi bindi okite guku kumutethia okite kuthukuma ni ekumuthukuma akorwo ni turaga kayaga ni Kenya Power eterera uboro wa ndege bururi wa Kenya thiini wa Africa ni mabururi ya mwara mendagia indo cia hotikacha muno ruraya na maua true na mashani South Africa ngitukiria mirigo era tutwaraga ruraya Kenya ni bakubi na mbemwe riu anjira ni Andani ukamenya kana misiri itu ni kuthina maua meitu na maundu ari angi tukaragirwa bari airport undu tutari igua agitwetia mbia cieguru niguo enukie mbia wathukia murimi utathiaga na ndege tondu irio ciake ni thiaga na ndege uboro wa ngirigaca kuretetwo mawatho mbunge ati ni ukubatara permit no twire urimaga ati mbegu irio bandaga waketha ukathura mbembe iria njega ukabanda kana kira kingi kiothe urimaga ati riu ndungibanda kwoguo riu tutwike ngombo cia makambuni ma ruraya aria mathondekaga mbegu na njira ya genetically modified GMO ututhukie riu uthukie urimi witu utwike ni kanyanga maundu aria mekitwe ni thirikari ino ya Ruto kana ya KK ni maundu ma waganu utangigereka ni maundu mabana matena unga iyo no mwe no nga ucaitani tondu ndungiuka uthenia andu gukira uria marathinite ungirora riu nyamu ino iraretirwe irathengia NHIF miaka iri tu thirikari ya Ruto irathite NHIF iramitiga tumbu ikomete ndi ona itirari baga mbeca maturetera nyamu iretwa chief na ingi iretwa SHA ndiramenya ugu ni kuga atia andu ni gukua marakua makiriraga true ni mweri mugima kuma yambiriria riu tuthiite kumina mweri uratwira tweterere ndwirire andu marathikwa magite gya kuthondekwo na niguo andu mathinire andu matirathio na ni mirimu minini mundu arakwira ni pneumonia nyumba kamurimu ngithira thibitari no thondekwo na NHIF iria andu ito ndenda gukwira twina thina no thina uyu niwe ukwiruta na ndio kana ni kiria ni slogan ya Murang'a yugaga urutagwo mwiruti umenyage Ngai atethagia witethetie yani witikio tena cieko utingigana na cieko citu no nginya ithuothe turute mugambo turege mawaganu aria marekwa ni thirikari ino ono gure ugacagua ararutirwe na gacagua ti murata wako tondu araturite anumite ni moko muririkana no kana ni murata wakwa kana ti murata wakwa haki ni haki waga kwaririria haki ya mundu uri ungi nawe yaku ndikariririo ni wenja musingi wa haki yaku kuthukua ati maoni maku ni mariku magacagua atengeretwe gutengerua mawoni makwa na tiga kumoria tondu nawe no we onere gicanjama ni ndirona ga TV no yo ni ndonire mutusi akira mwana gucokia kiurio ona kimwe ni kuga thitango ciothe cia Gatagua irari cia wana guteo yarutirwe kwoguo ararutirwe ti tondu kuri undu ekite Ruto atekite meite 10 tondu akora ni ukabira ni wo appointaga kabira yake yothe kundu kwothe Gachagua arutwa tondu ni amubuna ndekumwende na mundu ungi arenda gwika atia kuingiria are uria uri mwigagwa gukirora Gachagua areka atia aramuigua koguo nake ni yatwikite hi ni kongo aromitie no uria mamenanire ku thiini tondu mawaganu ara twikite mutikabenwe matwikite maroeri Gachagua ti muraika okay kubiuria guku matubiuria makithukagia bururi mathukitie maro andu aya mari eri ndirauga Gachagua ni muraika
no Ruto niwe ona muiro gukira Gachagua thiini wa ciiko ciake kwoguo ni menuke meri ni guturugana niguo Akenya ingi mugire impeach both kufa dereva kufa makanga kufa mechanic na mechanic ti ucuragi ukire kumekaria ndorie ndira makanika ni ucu makanika ni uyu urokire kumekaria kuthondeka ngari ino ya werathie kiegegaga rĩu ngauga atiriri ore wana kuria kienda gutina mundu ustanake guti mundu wina raiti ya kwira uri ongi ati ndarathi wega tondu mutirathi wega thenga inyuothe Kenya thi na mbere ni muturagire ciana no murathi na mbere na kuoya ona muthenya uyu kurari na mashujaa ndikire gutira mundu warathirwe true kai goti bitu uri wa kugura micinga ya guturathaga tugakua mutiri muregania ni andu gukua ni kwaga ndawa mutiregania ni ciana citu kwaga kithomo mutiregania ni gutuia utonga wa Kenya ayo ni inyue andu a Kenya ibaririe niguo ni ithu tubote kuga enough is enough na be muthenya ndigirwe after Gen Z protest Ruto akiuga enough is enough mwandikwa ndangira mwandiki enough is enough akorwa enough is enough jiuzuru nenda zako mwandikwo tondu ni mundu twandikite kibarua ta ithu uria twandikitwo na ni kibarua kia miaka ino 5 no tongi nyomine 5 onawe ni urokaga kiroko kabuta mundu kwandikite ona ndereba utige gutwira miaka 5 andu a Kenya ni makuregete na niwe ni makuregete na ndukoria matarirwe nu watarirwe nu niguo kabuta thirikari yaku kithite kuigwe igirwe migambo ni aneneba watarirwe nu ukabuta muborithi uria gwita home wina matuna ni weigirwe kore ikira njika bure inuka wa kwenuka Kenya gukwinukia mwandiko ndariera mwandiki ati enough is enough kou ni ta kuruma na uraruma na we ukibenagia bururite waku na wandu wa Kenya yes na ria mukanyandika wira ucio Ngai atethia ni ndikamwibandira na njira teo twakwira ni kumira ni ume irima nikio wonaga mabururi aria mena democracy yes mutongoria akinuka Tambo Beki enukire South Africa gutari undu ekite tondu andake ni mugeke atia ainuke wira utaki waku ni thurarutira wira no nginya twikire misingi ya kidemokrasia Kenya ya tongoria kwinukaga riria kirindi kiarega yes kwoguo Ruto uratongoria utena rutha rwa andu a Kenya makubutire tene ona ukibuta cabinet wari mubute we ukibuta Gachagua we mubute na mwabutitwo inyuere na andu manyu mothe ni kuthimo ngithiete na waga kuthi no yage gukorwa ni rucio kana ni oke no kwinuka no ugwika atia no kwinuka baragiria sugoi ya bai koguo we na maoni maku tondu no siasa no kega we ona tukigua kuria wakingata go cukuru kana kuria warega gwika umwakiri atiriri umwaki ndarega gwika kana karema inegene na no kiboto ngoragwa ngirumirira ona inegene ndiaregaga ati ni ndanegena no mbewe punishment ire agirire mwana gukura kithikuthi ukombore andu abai ndori atiriri tondu tukiri haha na ni njui no tukwaria maundu maria hihi maria matukinyetie hau maundu maya mothe maratwika Gachagua ekite we urona ni makuigirirwo atiriri ndui ni kwirorera twerorere mutuse akiremwo na gucokio na kaundu na kamwe indo uga nio ete indo cia murwanyina kithiti akorirwe te njoe no cia murwanyina ageria kuga nga wagurire ndui gwe undu onanagia kai tutangiamba twirwo indu iria Ruto agurite na ni twigitwe nginya ne agurite mabengi nginya mugunda wa murumbi twirwo athukumire ri na kambuni ciake irimonithitie mbeca ni iriku tondu gutwika transparent ni kwira andu kindu giki ni giakwa tari ungijuria nyumba yakwa ndagurire iria ngomaga Nairobi ni ngukwira na nguonie runi ndoire kwa HFCK yes nona mutongoria ni kwiaria Ruto we ambotwo ni indo ciaku ciothe na nginya matatu irira twika ciana ciaku ni iragurire na Gachagua tuoni ciake ciothe no tikuragio muno uyu ngiti mwiki atia na maminista maku era maronania indo ciao ciongerekete na milioni igana rimwe na mwaka uyu na wanatwika minister we utuoni ni biashara we rikurekaga kana ni andu urabura biashara
Koguo akorwo ni mabetia mena mabetia mothe mathiomo mothe no te mundu umwe kwaga guthie mundu umwe Gachagua ni kwaga haki ni kwaga haki tondu ona ugwa agicirithirio ndui ni tuonire ati gutiari na wira true yeah ono wigotirire kire ira ongere beaga giteo kiario ritene ka haki ndungibota kuga ati deputy no arute wira munene wake bau yes na tondu korwa nigu headmaster no abe mwarimu wira uria deputy no akibe mwarimu wira uria atekubetwo ni headmaster athia mwire ni deputy na nduga ume standard 1 uthi ukathomithie tu kana tukigwo na rigathe he maundu agikaga munene wake akiri ku gutiri kuoneka ugu na ungikorwa deputy ndari arabewa giturua kia acting wira kondelegatagwa ona riria munene kuthinja agitigira deputy ni atigaga instrument yuga ni atigira deputy to act yes nimona koguo gutibindi deputy CJ angira actire CJ yebo na ndangiuga ati tondu CJ ndena complain te CJ matige kutwarira murigo CJ mundu uria otekite giko we wikite giko niwe ungironania wikite harari tuonie marwera waberwe kana kamemo kare waberwo kirwa go ahead umuthi ndironeka ndutira kawira gaka yeah koguo na igoti ritineka haki na ngwiboka igoti ni rigwicokera na rirugame wega ritigakorwe ni rinyite ngumba ni rinyite mumero tondu uria turona ona uria maroragia ciuria ati fairo utuko ikarutwa kirugoya utuko majaji makanemwa tego kiuga rucio ndingiciria deputy CJ no kandikiriria ndirithiaga gwake bandu ba CJ true yes ni kuga akorwa ni gotire ri Nyeri kana ri Bomet ringire na majaji athatu na kwina umwe in charge yes tego kiuga acu ange mena rutha rwa kuigina uyu in charge mundu akathia kathara fairo ere arenda ire arata make akamigua kuu ni kureta chaos ni kaundu na common sense itararugamirira common sense with respect it defies common sense yes nera tutwara tu absurdity tukiundu gitarereweka wete tecirie guku mwe mundu uria ukoragwa arugamirire guku etagwo Ken Garuia na niwo mugayagira wira niguo ndugiukire deputy wake ndikimwe no etagwo Ruse ndagiukire rucini rumwa go transfer ya kwira show ino riu no magutware ingi ya rucini na Ngaruia timwire aca gutire kwathi uguo ona gutire kwathi uguo ndirakwira kaundu kau common sense ni rakarega rutiga watho common sense ona common sense riu twikuna tugwika atia muheshimiwa tondu tuna andu a Kenya tuthiona mbere na gutara no menye irima riri tweingiririe no ithu tukeruta tondu no ithu tweingiririe kunya gutuna rucio tige gutwika mujuaji na ti kuga aria turetie ite ni ithu twikumukira ndikiriria na ni nguthikiririe yes tucire na kiboto na nigu tuona wagiriru urugamire ba na mundu agiuka kuria wira ni akuonie maratathi make akwire kuria anaruta wira yes ungikorwo kuria kuothe mundu anaruta wira atigaga mbu ya wei tondu ru twari mucirithie ni undu wa mbeca wei wa mbeca cia Kenya Pipeline haya wa mciri wa Ngirigasha no ni moyo uria mekanirie ira ciro kiaga wira akirekua ndirikanaga na katiba ya betukani ndoririe kiuria kiu parliament na kiamba akibutwa agacoka gucokua haya koguo ni mundu na akoretwo na maskando onaro minister skando ya maize no andu mugaga kabo mwei uraturetera I hope riu muthe no gumurakiuga akorwo ni matha wanaruta wira ta minister wa mai muria warutire wira uriku we mbunge wa Gicugu waretire maundu ariku na we otoetiga kuringaga kanuo kuuga gute undu ekire nduririria baingwire yes no kire haha nduriririe no te andu a Gicugu menye gute bindi mangi andurire meitana gute wira ndiraruta kuthurwa ku wiki ni thimbitisho ate kwi wira ndekaga ati miaka 20 ucoke unjurie ndekaga ati kwa mai ngwire ni ndekire water sector reforms na ministry giukira yes ona gutwika riu ni coketwe ungumania na ndaborete ungumania ungumania makora makiuga gambu yes. macokire gucoka nduma
onjorie constitution ngwire ndungi nayo kwa minister akatiba ndekire ati ngwire constitution ndungi nayo the constitution we are using today yes tutangia thondekire watho na tumitindike na nginya ona ndatuika mumbunge ordinary no ndarutire wira wa kureta katiba yo munene muno parliament na in the parliamentary committee uria nditangabota kuga wothe aba ngwire guti bandu ni ndirutitwe kugutara ngurire migunda ni kundu turaruta wira ati ono kithaka wi mwana urathaka ukirutaga wira koguo ni ndio kugutara bara bothe onge ndwara gukurutira wira 102% 102% nen betukagia 100 ndide urutaga bio kibinyo tondo ogu ni gundutitwe ni ngurire wirani na njuragia wira oriuma kona taruo utanyandikite no gukorwo bigagwa thauti yakwa gukira ya mumbunge na kwe mumbunge otare weigua na ne wigitwe mathaki aria ni ndio gwikara ogu ndite kuruta bana mutumia kamiri tondo mutumia ndangikara bandu bena wira ona thiete ogeni no abota kuona akiunga ni ikombe na tigo wake niguo agitwaraga ndio gwikara ogu njui kuruta wira wow na ni ndina 67 no ndi muno gua kurutira Kenya wira nyokuruta isu ni tureciaria ibinda ringi no tugigithiaga oiga ati ni ithuĩ tugaga tuthure mikora iturehere niguo andu mugaga rita riri na ngwicirio ni nyu ni muigire mero mundu uyu akamwia kaba mwiyo guturetera tiri agitwaraga harambe kanitha isu cianyitire cia harambe ni irabatara mbeca umuthi kana itirabatara ni irabatara we warire ngiri kana ngiri 10 kana cigana wina thina kana wina guo tiga ikuroragia mbeca cia andu aria mararugama na tiga gucienda ni mbeca nume ria kiria wina kio uthure mundu ni undu wa murugamo na mawoni tubote kuthondeka bururi uyu wa Kibaki akithurwa Kenya ino niguo amithondekire ndembi anengerete mundu athurirwo na rekondi yake yoria rutaga wira minister wa finance no ria andu mamuonete muthiire wake riu tiga kwenda mbia cia mundu na agency ndimwire twiria ni history ya mundu o mundu no tiga gutinda okirwa anga 207 mathagika tondu ariri mathari minister of justice Kibaki ebetithirwe ni chief justice akorwo ni minister wa ugitiri ari micukite matha matha tiga kubuthira kanua gake kwira andu thieni igotini ndari undu ungi nikio matha atana thi Hague matha thu nyingi muno korwo ni ugite kaundu na kanini angiathire Hague arume macokwe mucie mundu ni akuwe murigo wake twiria wega wira uria mundu anaruta no uria ataneka atia atanaruta ndurite ndutire mwingi wira ndimwandike na nditemwandike miaka eno 12 kwi bandu uri wandiba mbeca ngoretwo ngikwaririria atotira kure na ndiranoga na ndakuria gite wanyima ndiago na mbere na gukwaririria it's a calling na riu tondu muthuri uyu ni arakingirire guku thirikari tuge ona niwe wakioete do you see tari na capacity ya gutongoria bururi kana tungi no tungirauga ate guti mundu utongoragia ika matongoragia mena andu ari angi ni tondu twanarutithania wira nake bindi ya Grand Coalition na miaka yothe njikarite siasa ni twingirire nake Raila tutire arika no twingirire nake bunge 1992 ni njui ati mwikarite nake methane mugicira mutingiriganwa koguo ni njui wira ni tongirarutire na ni njui aria mamurigicirie ni mangiakorirwe na thina no ni ndiana ciarwa njikare life easy ciarirwo ni undu wa mabinda maritu koguo mubiurani ucio ni ndingira ubotire ndegumbite ngueria ya watho kana ya binya uria ubetwe ni andu a Kenya ni gugwikariria giti na mundu abewa giti tutubie tunua tondu tariu ona korwa matina bota kuruta wira wa kuigana Gachagua arakarangagwa na make na arakarangwo na make ni kwaria muno mundu athime ndui kadua miario ni ukwaria no aria miario itagacoka rucio gugwika atia na witikire kurugamirira haki nginya ya tho yaku you see tutingiendire akorwo na ngwataniro na aria mathire kwa Uhuru kuthukia no ndonete muthenya uyu gika atia ugikinya na mware maramuikiria mathigo umuthi mationete muthenya wa ugikinya ndamera ni irimu tondu bena history no matiramithoma mangiona Gachagua gikwo ugu na wira uria ararutite
wa kambuni yo yao no mamenya ati cindano yao iriko na Gachagua arikirua we wina giturua niwe ukambirerua enda kiboto ni guru ucio gakiona. Yes. Learn. Don't clap. Ate oiga munene Gachagua ni kanua gake karamuria. Ndi mundu ekarangaga na make ndui thitangu imwe arathitanga gwarera gwo kiuga ugika na kai kwibinde arakire mwaria ona ndangiathire gicogo na ndanume no nekite ogu nguga atiriri haki ni haki. Yes. Itibeagwa murata. Yes, kana thu ni nginya thu ni andu othe munengere haki yake ni aheo haki yake ogu tondu ndaraheo haki. Wow. Haki ni haki. Watwira na njugaga ndirikana kona Ruto bendera mamenanire na Uhuru we bende kugitwe ati ndangirugama ati mekuma na Uhuru ati tondu ni asavete miaka 10 ta deputy ni ndarutire kanwa ngiuga uyu mundu ndingimuthura no ni kwaruo boro wama katibete mugiretie kurugama ni undu ni deputy. Yes. You see haki yake no uga nduga ndingimuthura no ni ndira farm right yake ya gwika ati ya kurugama koguo tundu mugeni ni ndugamagirira haki ona ya mundu tutareiguana watwira mundu gwitwo Raila mwinake hapa kohani athikagiriria we minister direciria ni mwacemani nake na Ruto minister ni aguthikiriria kenjugi atiriri the character nduyo mundu we obisi yake no ni njue ni twariganirwe riria anyitirwe na scandal ya wei wa mbembe. Wei wa mbembe ni kwenderia andu mbembe bandu ba subsidize bandu andu magure mbembe isu na mutu ukethe akaba arata make magacoka kwendia ringi riu mutu utiane ikuruka ni kwari motion parliament ya kumuruta na de minister ndavotire na motion ucio wa kumuruta ona akoro tutiana ona andu akwigana ni abithirwe ni thirikari we wari yes na no muno ona twambire kunegenania cabinet na ngimwira tucemania on the floor of the house. ukurikia na gutwira atia ni ngurikia na kumwira bururi uyu ni witu na ndingienda kwariria mundu wothe wanarugamirira ithurano ukorwo ni karani kana presiding officer na mundu wothe ureciria gukoria wira ucio wa kurugamiria ria tugaga ithurano ni ciwa amwanyu gatagati kanyu ni inyu muithagia ona ici ndiruga no gukorwo na wina wira makiria yakwa wore ciirwe ndenda gukwira bururi waku niwe urathukia no gituberia onawe no ukubera tecokere muno tondu na no gukorwo kwi mundu waku ukwite agite dawa icokere muno no gukorwo kwi mwana wa mbari cianyu wagite visi ya guthi thukuru uyu bururi ni witu na mabururi acu ma ruraya tuthiaga twagia mbeca mathondekirwo ni mundu otawe nani tikuga ati mundu ucio na ciongo igiri kana tombo meiteri ni tutige kwiona bure turugamirire bururi witu na turugamirire kiboto tuthondeke bururi uyu tuike kirorerwa utuike bururi ukubonia andu ao mothe ukurigita andu othe uguthomithia ciana ciothe gutubingurira mirango ya kwiyethera we wagia kio makirio gukiona kungira tondu ithuothe tutirathimagwo ndu umwe ni Ngai. You see no andu othe mabingurirwe nafasi na turugamirire haki cio turo moyo wa mundu ndutige gutua mundu ta nguku kana ta ng'ombe tukurathirwo ciana niki makionanagia bendera ya Kenya na ndugatwire kuri undu mekire tondu TV ciari bingure ni tuonaga ona rugiri rungi gwa mingire mbunge akiyao akigoti wao kiute gitumi kiganu gia kumaratha twanona ruraya andu makidemonstrate ona magathukia na magakia mwaki no ndungiona no morathitwe ure mekaga no gwikia ndogo yo ya kuruta meithori tondu yo ni njeganu ya kwingatha andu borithi citu tigaga kuratha mundu tiga gutuika abiri te abiri kaini woragire abiri agiciragia Ngai ndarona thakame ya mundu ucio uraratha mundu ucio urekira mawathe umenye Ngai ni arakuona na wathe no ribagirwa ku thino mwimenyerere itikirai tunyitanire tuthondeke bururi uyu na tiga kwirwa kabira umuthe kwi mukalenjini urarare mubutu kwi mugikuyu kurare mubutu na kwi munjaruo kurare mubutu
ng'aragu ĩtĩ kabira yes yo mbia iria wena cio mubuko niguo utongo ti kabira kwoguo ciothe menacio mekuria macemanagia mathekage riria ithuĩ tũrathinĩka ithuĩ tũrarĩra ndauga nĩ tũnyitanĩre ta andũ a Kenya twĩrũgamia andũ a Kenya thutha ũyũ especially kĩrĩma-inĩ tondũ nĩkĩo mũno ithuĩ tũkĩaragĩria ũguo nĩguo kũrĩ na ũguo nĩguo kũrĩ ona kũrĩ kiumĩte nĩ marecokia mũno na makauga ũhoro wa kũherera former president Uhuru Muigai wa Kenyatta ũrabĩtĩria mũrũ wa nyũkwe kana mwarũ wa nyũkwe nĩ wega gwĩcokera na ũngĩenda kũmũberera ũgĩkũyũ nĩ warĩ maũndũ yes etha mbũri ya kũborobia atwarĩrwe na mũndũ ambaga gũtũmana ndũngĩthi wĩyandararĩtie na nĩ ũrarumire mũndũ atĩ wathi kũmuona na wamũiya mbũri ciake ndwambe ũcerie andũ ũtũmane kũborobue na ũngĩkorwo ndũramenya makinya rĩ twĩna Kikuyu Council of Elders twĩna ciama cia athuri iria ingĩgũtarĩria akorwo nĩ Meru twĩna Njũrĩ Njeke akorwo nĩ Embu twĩna Ngome twĩna athuri arĩa mangĩgũtara makwĩre ũrĩa ũgwĩka atĩa ũgwĩka ona ithuĩ a Kenya na kwĩna atumia na Kenya othe mena andũ tacio arĩa mangĩmatara kinya makinya marĩa magĩrĩre ũthii wĩnyibie no boe kuobera mwebia ona Ngai ndobagira mwebia ũterirĩte nĩgu twĩragwo nĩguo tiga kwenda woberwo atĩ tondũ nĩ ũrũngĩre thoko-inĩ atĩ na nĩ ngarĩria mwarũ wa maitũ nĩ ngarĩria brother acio nĩ matharau kumana na njĩra ya gĩtĩo maũndũ meke atĩa magĩre ĩna wa Kenya ya marahera tondũ marauga nĩ marumanire mũno hĩndĩ ya siasa we mũkenya ũrabera nĩ wega ũraherera Uhuru tuge atĩrĩrĩ nĩ twambĩrĩria page ĩngĩ njerũ yes tũtikarumana nĩ ũndũ wa siasa ngakũruta mabĩtia na kĩboto yes ndaugaga ni ndauga mũndũ yaneia mũtĩ kuge nĩ ndamũruma to nĩ ngũkwĩra nĩ cira ũrĩkũ kana ananyitwo na cira wa wĩi yes ndauga mũndũ ũyũ nĩ mũnyite na corruption njũrie cira ũrĩkũ no ndũkuge nĩ arumwa ũboro wa matikĩrumi no ndĩgakũrume yes hatharani ũndũ nditaramenya ũrĩa ngũcokia yes we ũrerira ĩrire na kura ĩyo menyitĩrĩre ũguo ebinda nĩ rĩgũka ũkamikia na njĩra ya kwĩrira kũmenya atĩ wenja mũtaro nĩwe ũkagwa mũtaro nĩ ithuĩ twĩ mũtaro tũthondeke ndaraca tũringe tume thĩna-inĩ njoke ngwĩre Ngai nĩ atũrathimĩte na agatwenda makĩambĩrĩria kũruta Gachagua na makĩreta public participation mareciragia no mauti Kenya ĩkarega na Gachagua Ngai aragarũrania kĩũndũ Kenya ng'ima ĩrarega nao Kenya ng'ima ĩroiga kuba ndereba kuba makanga kuba mekaniki harĩa kĩũndũ kĩu githĩ ndwonie nĩ ta kĩũndũ we kĩu nĩ kĩũngai please andũ a Kenya maranyita no ũrĩa twatigire twanyitithanio nĩ ciana citũ Gen Z na no maratũnyitithania rĩu gũtirĩ na kĩrĩma na Mombatha naku tũraria kiugo gĩkĩ kĩmwe kwoguo issue te ya mũndũ ũmwe nĩ ya Kenya ng'ima tondũ akorwo nĩ health tũrathĩnĩke ithuothe akorwo nĩ gĩthomo nĩ ithuothe akorwo nĩ wĩi ũyũ wa airport economy ya Kenya minerals citũ inengeretwo ageni ciothe na no irebe mathire akorwo nĩ ngirigaca thĩnĩtue Kenya ng'ima Ngai aratũnyitithanirie ndakwĩra mũndũ wakwa tũthi tũnyitanĩte o ũguo tagĩkwa na mũkũngũgũ twĩkũre tondũ tũtirĩ na opposition haha no Ngai embere na tugage atĩrĩrĩ opposition ĩkuo tondũ tikuga Raila nĩwe warĩ opposition iki do you talk nĩ mwaranagĩria aca ni tũtirĩ twaranĩria ndũĩ nĩ mbici ya campaign na ndĩ mbici ngĩciria Kenya tũtirĩ no tho no tũtirĩ twaranĩria andũ matendundu matĩceraga bamwe please yes ke twaragia ũboro wa mũtendundu nĩ binya mũceranie ndĩrauga atĩrĩrĩ twaranĩrie tũboe na tũmenya atĩ ĩno Kenya ĩgakũrwa nĩ ũrũmwe witũ na mũtikamake mũigue Kalonzo nĩ arenda gĩtĩ na Martha nĩ arenda gĩtĩ reke ona ũngĩ oke ũrenda angĩ 10 ona ciana citũ Gen Z to marenda reke othe moke tũgĩkinya bau mbere nĩ tũkabota kũmenya nũ nĩguo ithuothe tũcoke nyũmba ĩmwe no gũtikagie mũndũ ũrenda kũraga kĩroto kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩ ũgĩtwĩra nĩ rĩu ithurano itirĩ irakinya ibuku nĩ rĩretwo atĩa the name of the book reke ngwĩre reke korwo ĩthiri nginya rĩrĩa kuma mweri kenda nĩro tũkamenyithia andũ the name 9th of November tondũ bagakorwo na kamũcemanio kanini kandũ anini makĩreview na rĩcoke rĩu launch mweri 17th of November no nĩ rũgano rwakwa kuma hau rĩingĩre online
nä rå rwakwa na tä ruothe tondå rå gano rwa må ndå rå tingä ganä ra Rutingĩiganĩra. ona bau twaria no bareme kwä ganä ra. Wow, thank you so much. må rathimo nä ndenda show yanyu må no, Thank you. no nä å kwetha bandå bena å theri ndakirumu nä ndarega Nyayo House. Na no tũgũgwĩta rĩngĩ. no tondå nä ndoka na ndakena må no na ndona må rä andå ega Thank no you. tå rä onana God bless må you. rathimo må no Amen. nawe må thikä rä ria rathimo na Ngai agå teithie Yes. ngwä ra na gä gä cå gå gwä ciria maitho na kå rora Kenya na maitho matha tå mä ra tå kå thondeka bå rå ri å witå Very good. Tũtarĩ no guoya. tå tena guoya guoya å tä gå gå save å gakorwo nginya gwaku kwä marakoragwa nä rithathi na tä gwä tigä ra Yes. å rakorwo ndukanä kana nyå mba kå rä a å komete kana mwana akiuma cukuru guoya å tä gå gå save å kä rai tå tethie bå rå ri witå. Wow, I love that. Thank you so much. God willing, muthenya wa rucio tucemanie turihe biru igire tucemanie muthenya wa rucio tuhure mugithi wa Waithaka wa Jane.